Gatoromeka uthingu kihumo gia thayo na kiariri muthamaki we winamagirwo ni ngai ciothe na mahinya mothe kwi muthenya wa muthi ni twathengerage uthini waku we gatoromeka uthingu muthamaki we uturaga tene na tene ni tuoka mbere yaku gukwira gutire ngai ungi tawe na ni twatungana kigongona-ini giki giaku gatoromeka uthingu na nigetha waraniria hamwe na ithui ni tondu kiugo giaku ni kwaraniria wananagiri na andu aku Jehova nigetha monie njira umahingure maitho mahonie mwathani umahe kirigiro na makanie no magarure njira-ini ciao mutura muoyo rini riyoya ria ngoro citu mwathani twerekereria kuri we ututongorie uturithie mwathani no tuhuthire ni tondu mwihokeku na ni tondu no wagiriire nake mwiroreri witu na muthikiriria witu mutura muoyo reke kiugo giki gigie na ime thiini wa ngoro yake na kigie na muoyo Jehova na kigie na mithingi mutura muoyo na kimuteithie gugutaukwo na gukumenya nigetha ngai magitaura iroto cia ruo mwathani mamenye wi ngai na ndugarukaga na nducenjagia no ni witeithagia kuri andu aku na ni tondu wa ritwa riaku itheru mwathani ni twehotha kuri we Jehova nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ ni tondu wi muthingu na ni wega-ini waku ngai ni wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. So karibu sana murori wa Farodhi wa Thayo TV rushindira umuthi ari tariki 23 mweri wa 11 mwaka wa 2022 guku Kenya na diaspora kana guku Kenya na nja wa bũrũri kuri ari othe maturumagirira
tandå marä haha handå hetagwo Feather Estate, Nyayo Estate na area no yothe ya Donholm. Wagacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩa Nyeri, kũrĩa Naikuru, kũrĩa mwena wa Mombatha, Kilifi, Trans Nzoia, kũrĩa mwena wa Kirinyaga, kũrĩa mwena wa Murang'a County, Tharaka Nithi, Meru, Embu na harĩa hothe tũkoragwo tũkĩamũkĩrwo na mũno makĩria na gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ tũraria and some parts of Rift Valley ũndũ mũna kũrĩa Coast na nĩtũrĩkĩtie kũmenya gĩkũyũ gitũ kĩnyagĩte guothe thĩ ng'ima. Ũgĩthiĩ Tanzania, ũthiĩ Morocco, ũthiĩ Uganda, ũthiĩ Southern Sudan, ũthiĩ Djibouti, ũthiĩ kũrĩa mwena wa South Africa, all the Africa manyaganĩte kuo. Ũgacoka rĩu ũgakiuma nja wa Africa ũgagĩkora tũtũri tuothe twa thĩ ĩno handũ hothe gũtirĩ handũ haraga mũgĩkũyũ na ngwĩciria kĩrĩa twekire nĩ twathiũrũrũkire piũ tũkĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kĩingĩha nĩ nyona mũgĩgĩtũma gũkũ Kenya na kora twĩkire ũmwe wa ũtonga ũrĩa mũnene ũroima nja wa bũrũri ũroima kũrĩ andũ aya makĩrĩ nja wa Kenya nĩ maratũma ũtonga wa mabilioni ma mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndiko ngwĩciria in the last financial year gũratũmirwo over 300 billion kuma nja wa bũrũri, koguo ona inyuĩ no tũmũtaraga harĩ ũtonga wa Kenya and we are so much thankful. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩndĩkĩre mũkenu na this is a special program tondũ tũkaga mũthenya wa Friday na rĩu tũrĩũkaga mũthenya wa Wednesday na tũrageria gwĩka wothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota gũkinyanĩria ũrĩa we wendaga na mũno makĩria na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ tabarĩra ona ĩmwe ĩrakũhetũka kana gũtirĩ tabarĩra ĩraga gwĩkwo. Nĩkĩo tũikaraga tũgĩciroraga wega nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hingo ciothe nĩ ũrĩendaga kũigua kiugo kĩa Ngai na no nginya kĩrĩ gũkinyagĩra every single week nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona mwaka ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra warĩkio na Ngai o ta ũrĩa wambĩrĩirie na Ngai. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na kamũiria hihi ngũhutĩirie tũrũ tũtũ tũrĩa ngwendaga gũkũmenyithia kamũiria tũigĩrĩte na Pastor Ngaruiya. Kijambo demokaribishe gũkũ mitambo-inĩ ya Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Na itanariganĩrwo tondũ nĩ ngũriganĩrwo nĩ ndatumire ũguo waria rĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Banti Forest Boroa ndatumwo ngeithi ndathi kũndũ gwĩtagwo Tarubo Musembe ndauma kũndũ kwa Eldoret town turathi hau police station turacoka turambata kũndũ gwĩtagwo Moi's Bridge turacoka turoka Eda Maravin ndiĩ ndathi ũguo ngwĩciria ndatara kilomita ciothe irokire kilomita 2,000 na magana matandatũ ma 40 na kũndũ guothe tũrathire nĩ arĩa matũmenyete kũhetũkĩra Farodhi TV onoko no ndĩendaga gũkiria kũrĩa guothe tũrabangĩte nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrathima mĩciĩ ya andũ arĩa me diaspora arĩa me gaf na arĩa me gũkũ within na ndatumwo ngeithi nyingĩ mũno cia Farodhi TV na ndakinya gũkũ rũcinĩ nĩ ndatũngana na my brother from Session PCA na majani maranjethaga mũno nginya nĩ marokaga gũkuona na Ngai amarathime mũno nĩ athuri a bata twatũngana nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ na koguo PCA Session, God bless you so much, even our brother na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Praise God. Amen. Amen. Koguo thank you mũno makĩria na nona nginya kũrĩa andũ marĩ kũrĩa Mpeketoni baratũrũmĩrĩra. Thank you mũno makĩria Edith Nyakĩo kũrĩa Mpeketoni na mũndũ gwĩtwo Nancy Lubaye arĩ kũrĩa mwena wa Scotland. Wacokia ngatho nyingĩ mũno nĩwe ũratũrũmĩrĩra wĩ mwena ũcio. Ndika wĩna ngeithi itanaingĩra thĩinĩ wa itangatho cigana ũna. Koguo ndĩna ngeithi icio ciothe na Ngai witũ akoretwo mwĩhokeku mwena wa Naikuru. Ngwĩciria rĩrĩ nĩrĩo ndĩrahana tarĩ president arĩkia gũcagũrwo nĩ orũrire mũno na nĩ ndathire wiki ĩyo mũno na hunjia rĩothe ndigĩthia ndĩ wika ndĩ na pastor acio na njokeria family ciao ngatho kũrekereria athuri ao tũgakorwo nao thikũ icio ciothe na wendo mũnene tũronirio mũnene mũno nĩ andũ acio othe na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na andũ ana nyuki a Eldoret Murinia Bia Koba, you are requesting Farodhi to come there. Na nĩ tũkũmake sure nĩ ngũgeria kũmwarĩria tuone kana tũgagĩthondeka ibanda ĩmwe tũtũngane harĩa he mũkawa nĩretwo Creek Hotel mena horo nene mũno na njuge Ngai wa muoyo aramũrathima andũ othe a Huruma, andũ othe akina Pastor Nebune, andũ othe kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩria macio mothe Farodhi ngĩririkania andũ twĩna gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Gĩtengera
na keketi gya Kingdom Seekers Glorious ni kia mwiri wa Kristo tondu andu aya ni twatumire ndugu ya rugendo runene muno kuma diaspora guthie gav guka guku Kenya na matura macio mothe watangatha ndimetere githomo kuma mweri 16 17 and 18 nikio turagita Beura Feast nigetha tugakona ihinda ria kwira Ngai no wambaniririe na ithuĩ na ni twarekereri na no warekereri na ithuĩ na he undu umwe turenda gugwitikiria ati tugithi kuhinga mwaka uyu ni ukwambia na ithuĩ mwaka wa 2023 tondu gũcio watigaria thiko itakirite 40 na kindu na so nducio tugatia Ngai na tugacokeria Ngai ngatho kugo you can join us na ni njui Ngai ni agakurathima muno for these 3 days Friday, Saturday and Sunday. Tugakorwo kanitha-ini na ni njui ni tugakorwo na ihinda turamita tare kacha Sunday tondu tugakorwo na wa Luo ndani wa Masai ndani wa Kikuyu wa Ebu wa Kaba kabila zote turenda tugakorwo na igongona inene ria kwira Ngai ni thengi ni tondu wa mwaka mugima na ni wega ni gutunyitithania na andu aya othe namwe tutungane tondu andu ingi ni maratungana mikawa-ini no ni wega kutungana kanitha-ini muini wa rwimbo raugire atiriri ndingiriganirwo haria wandirikanire na ni wega mwana wa ithe witũ auga ati nike waigua ndathe kwa githoma message we Barothi rudisha ajira pastor bia Barothi arudisha ibada Friday akabura tuongeze majira tutateseka ndio ya majira bariko barenda kwa digest kule mwana wa Sweden arauga we pastor Ngaruiya ira Barothi we ajira ira we Barothi kabura tu digest majira gosi amenyerete thera tomita saiko vai ndakamake ona iria tumire ana no tugithie digital tiakenaga no ni twamenyira gitumi riu ni hindi tuonaga the benefits of this na ndika ni aramenya atiriri Friday ni irari na challenge nene muno twatiria show imwe riu handu ha show itire ri we better have a day turamenya ati ni consistent riu ni ngiatira riu ni gutuhura Barothi yake ndoke mwende muja gwitu kanitha-ini araririe okay ni ndiariririe ndi Eldoret because I don't know people take me like that ginya hujia tondu twari na apostle na wachungaji wengine pale marajira atiriri ni tukurumagirira muno and you have been a blessing to us na ginya rajira ati kwiri mwe ginya mathondekire twinawe guko Friday mena ibada makimehingurira kwao magithoma ibada itu thini makimikira screen thini wa church na ona matia he andu atwatangathire migunda ya diaponi no na maigua atari okigukira thina mbere migunda atoneketie muno ati tondu the presence of God was heavy no nducio tugatia Ngai na tukagoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake na koguo njire andu Ngai wa moyo romurathima koguo mweri 16 17 18 ni twamunyita geni inyuothe muroka kuma murimo auko mutiga kwa munyitanite ukono ko ni muthenya wa Sunday nigetha wire Ngai ni ndakinyire maguru makwa thiini wa kigongona-ini na tukira Ngai ni thengi nike turauga muthenya wa Sunday icio tukirikiriria ni igongona ria kwira Ngai ni thengi no abaniririe na ithuĩ na giki ni kiambiriria kia Ngai ya gukwira ni thengi tondu twaugire hindi ingi gucokeria Ngai ngatho ni kuhinguraga mirango na ni kwambaniriria na Ngai na nigetha tukiingira mwaka wa 2023 ni turetekeria ati Ngai ni twagucokerie ngatho nigetha tuhingure mwaka wa 2023 no nducio ngagitia Ngai na ngakigoca mwathani ni tondu wa wihokeku wake na ni tondu wa tha ciake na ni turetekeria Ngai ati ona Barothi studio onoko ti thiko ciothe ikonekana ni ikonekana either thiko igiri kana imwe kana ithatu kugoci na gitio gucoka kugira i haha tujokete kuga ingacoka ngatira ngakurucify riu ona kirio geka ri riu menye ndukana misi matu-ini ndio igire ndia ba kwirora wega i ndona he muthenya wina seminar among thiko cio agweta Ngai ni mwehokeku I think if I'm not wrong on Sunday Saturday no alika ni gihadu tuli nawe na direction no gakorwo gitongoria seminar tondu turikane guo part and parcel not a part and parcel ni mubangi no menya matu-ini ni iraigua riu no agire komenya atiriri no guciro kibanga yo ri ni twahitukitie horo wa mweri kire twekete ni kugweta tutagwetete no twagitio gatu kile ngira ajira last time ngikwira atiriri tabotige hanini ndurendeti ciakwa abo ndajira atiriri no kumenya Barothi no agukoroga aretwo Anita
Mwana no magekeka. Baruthi ni akurugaga muno. No ndamenya no agukuruga. Okay. Mweri ucio ko he mweri ngwiciria. By the way, funny enough. No na thaici tharu ingigutaria weekend ciakwa. Ndigwiciria he weekend thaici itigarite. Riu ni timu yakwa ndina thikwa ngai thatu itigarite mwaka uyu. Iria de free. Wow. Ithatu tu. Na mwero yo ni maina amarira njatigwo na igiri. Ngai witu ri ni njui atiriri. Nona mubangi wa maundu. Whatever is born of God overcome the world. Riu atureterera roho atongorie tutigatongorio ni mweri thiini wa ritwa ria Jesu. Haya wakamwiria ngi tukigite thiini wa kiugo no gahigo ikuririkania andu aya makoretwo makiuria magazine twina hard copy koguo ngiona mundu ungigupikira hard copy guko studio hard copy ciikura no ciringi 1000 na ungimienda online twina soft copy koguo rafatara tu kunyandikira kwetukira 0798 008 008 0798 008 nigetha wigwatire soft copy oko wi kuraihu tugugutumira soft copy ya magazine ino retwo favorite iria ina rugano rwakwa koguo ngikorwo kimifatara no kwaria nani na itanariganirwo ni twikaga live streaming na muno makiria mambura-ini ma nĩ njũgũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Nĩ twikaga live streaming na twikaga live streaming cia mathiko cia ũhiki cia magongona ma kanitha cia graduation kana igongona rĩngĩ o rĩothe ũngĩenda rĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe rĩera-inĩ. Kĩrĩa ũgwĩka ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0718 4433 0718 4433 ĩyo nĩyo namba itũ kana auto email farodhistudios@gmail.com. Ũngĩenda igongona rĩaku rĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe ũgũbatara gũtũhũrĩra namba ĩyo 0718 4433 ona to kuo ũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe ona ũngĩenda tũgũkabĩra igongona rĩaku to hiki graduation birthday mathiko na igongona rĩngĩ rĩa mũthemba oro wothe ũgũtwarĩria kũhetũkĩra 0718 4433 ngurikiriria na kindu gigwitwo Texas City kule mwana wa Nanyuki mugondore turakorio twaruguria wiki igire hetuku. Project ino iri ndagika less than 30 minutes kuma Nanyuki town, kuma haria Naibo town kuingira haria mugundo uyu rinde less than 10 minutes na to uguo tuturigania na mugunda wa andu makiwekaina muno na mugunda muirige na thitima na ti mugunda wa andu ahuthu by the way na toro uguo tuhakanitio nao ni barabara igana super highway barabara imuigana wa super highway ya mita 40 na no gaguririkania ati ni tuirigeire mugunda uyu na tugekera gate na iciku ni kurahandirwo miti koguo ona no gwitamboro wega buroti cini 50 by 100 na turashiendia 395 in 3 months cash in 3 months twagwitekerio hold na 70,000 na gukirio na VIP club iria tureta Texas City VIP club. So far ndrona ina andu makiria matano or about 5 people kuria ragura buroti nya ukaheo kenge free. Iyo ni offer ya Christmas na VIP club ya guko Texas City na Nyuki. Ni project itegũikara muno tondu ithiite muno makiria ma buroti 70 ya higo ina na kindu ni thiu tutigetie buroti less than 100. Ni project turatanya ni gukorwo igithie na ihenya muno makiria kuringana na harieri. Project ino ikomete wega gutire handu ikurukiriire no igua haria mbere kindu 500 meters niho barabara ĩrĩa nene muno enyitithanetie Lamu Ethiopia na Southern Sudan etagwo Lapset igereire koguo turagwetekerio rihe 395 in 3 months koguo wa hold na 70 icio within 3 months ukororikitie nigetha uhoro ucio ukorwo mwega koguo kuhura namba ici kana uke inbox wikirio mafu 0798 008 008 008 kana 0720 203 721 urosho ukorwo uri mwega. So karibu sana na ukiririkane appeal turambia kuheana irio ndireciria muthenya wa rucio kana wiki ino itanathira na koguo muthenya wa umuthi no to wiki wita deadline ya gukorwo andu magikiheana kanyamu karia mundu erutire na gwiciria ni ngumenyithitio so far ni tuhotete kurogota
ngiri magana merĩ ma 86 tutigetie ngiri 64 turaina target ya ngiri magana matatũ ma 50 na tungiambiri kuheana Monday no nitũrenda ku hit target tuna ngiri magana merĩ ma 86 tutigetie ngiri 64 kũgĩkorwo wĩ hau na no wende kũhũnia nyũmba ciganona tũraongania irio ici na kuheana irio ici kũrĩ andũ arĩa hũtu gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ nĩ mũrarũmĩrĩra koguo ũngĩhũra namba ĩno ya 0718443333 kana ũtũme kanyamũ karĩa Ngai witũ egũkũhotithia ngiri icio 64 itigarĩte tũkorwo tũgĩciona ũmũthĩ no tũigue wega mũno makĩria na nĩgetha mũthenya wa rũciũ twambĩrĩrie wĩra ũcio na thank you kũrĩ acio maheanĩte ngiri magana merĩ ma 86 may God bless you so much. Karibu sana. Mwathani akomio muno. Amen. Dati ya Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Eh. Na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba. Legwa. Na mĩahere mwe Ngai atomanaga ũkarigwo kwambia ũkambia gũthithina na kwĩna heho. Na nyambe njuge ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani na njokeria andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtũrũmĩrĩra online tondũ ti ũndũ wa kawaida kũgarimĩkĩte guoko kwa Ngai kuona nĩ ũrahũthĩra credit yaku kana mahinda maku na njuge nĩ kũrĩ Ngai ũthamakaga na agagũtongia ngoro yaku nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda kwaria ũhoro wa gũtaũra kĩroto kĩa ruo na ngĩambia ndenda kuga barothi o mũndũ wothe nĩ arĩ kĩroto no thĩna ũrĩa mũnene wa mũndũ nĩ harĩa ũgũtaũrĩra kĩroto kĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩroto nĩ ta mũtumia akĩgĩa nda. Mũtumia wothe nĩ agĩaga mwana no ti othe magĩagĩra ciana kũringana na arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ mageragĩra CS, nĩ kũrĩ makoragwo makĩgĩra ciana barabara, nĩ kũrĩ magĩagĩra ciana thibitarĩ na nĩ kũrĩ andũ magĩagĩra ciana mũciĩ. No othe makĩgĩa ciana ici ciothe rĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩaga mwana kũringana na ũrĩa aebangĩte. Ona no wĩbange ũmũthĩ ũkombo nĩ mũndũ mbeca kana kũgĩa ũndũ mbeca ithire kana ũndũ ũkorwo wĩ gathabarĩ-inĩ mũtumia arũmwo nĩ ruo. No rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ ũkũhota atĩa gũtaũra kĩroto gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩho andũ aingĩ makinyĩte na magakinya handũ makaigua ta matangĩthi na mbere rĩngĩ makaga rũciũ rwao makona gũthira tondũ wa mbere thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩ trust ũhoro wa gũtaũra kĩroto gĩaku. Na baruthi ndenda tũroe ciugo ciganona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria na nĩ ũyũ ũhoro wa Joseph arĩ mũndũ mwega mũno. Baruthi no tũkorwo nawe kana no ũkorwo na arata makwendaga tondũ ũrĩ kĩroto no rĩrĩa ũkagĩa kĩroto na wambie gũtaũra kĩroto nĩguo ruo rũkaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Nĩ kũrĩ andũ marĩanagĩra nawe, nĩ kũrĩ andũ matwaranaga nawe tondũ ũrĩ kĩroto kana ndũrĩ ũrakinya handũ ha gũtaũra kĩroto gĩaku. No hĩndĩ ũgakinya gũtaũra kĩroto gĩaku nĩguo ũkamenya arĩa thiaga nao nĩa, nĩguo ũkamenya arĩa mũrĩanagĩra nao nĩa, nĩguo ũkamenya arĩa mwaciaranĩirwo nao nĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biblia yuga Joseph agĩtũũra na brother ciake na nĩatũũraga na gĩkeno kĩnene mũno na nĩatũũraga na thayũ. Ahunjia gwitũ kanitha-inĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ pastor arakirire tũrĩ na hunjia ciangĩ tuoka he andũ tũrathiaga tũgĩcenjanagia ngari twauma enda marathini na niĩ ndiuga enda marathini taũni thaka ũguo twakinya ũguo twanyita njĩra ya Kabarakĩrĩ nĩ Kabaranet twanyita njĩra ya Kabaranet hau nĩho tũrakorire my brother mwarakire twarũgama handũ gĩthaka-inĩ ndamwĩra gũkũ nĩ kũrĩa tũrũgamagio na rithathi ndamwĩria gũkũ nĩ kũrĩa ndamwĩra we waigua rithathi rĩu arambi gũtwĩra ũhoro wa Kakuma ũrĩa kwahũrirwo rithathi kũu akire aranjĩra atĩrĩrĩ na rĩu pastor rĩ dad okay mahũthĩrĩte kũnjĩta dad maranjĩra atĩ dad ũndũ ũyũ wothe rĩ korwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ korwo ti Ngai ndamwĩra atĩrĩrĩ I do my best in the kingdom of God tondũ korwo nĩ wĩra wakwa ndingĩũruta but I do this. Ndamwĩra nona twarara bara twaumire Sunday kanitha-inĩ tũrauma Monday rũcinĩ tũrathiĩ kũu guothe twarara na kũrĩa Moi's Bridge twauma kũu tuoka na gũkũ na rũcinĩ onokorwo twakinya rũcinĩ no ngũthi kwa Baruthi TV na ndarĩki kwa Baruthi TV no ndĩrĩthiĩ Icaweri kũhunjia na ndauma Icaweri kũhunjia ũtukũ rĩ no nginya njũke tondũ ciana nĩ irahinga macukuru ndĩbange rĩu ũhoro wa kũrũra ngĩaga ciana no thita na rũciũ nĩ deliverance na Friday kwĩna mawĩra mangĩ ndamwĩra kĩrĩa kĩho tiga nĩ ũtumi wa Ngai mũndũ angĩakuire ngoro tene
muigo wa Njoroge ugire tigane etiketie Jehova bũrũri wa rĩa mari muoyo ngoro yake nĩ ngĩahotekire tene na nĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ witwo Joseph nĩ endetwo nĩ andũ ao mũno na Biblia yuga even nĩ amwendete mũno no kĩrĩa gĩatũmĩte mamwende rĩ tondũ mũndũ ũyũ ndakinyĩte handũ ha kũrota kĩroto na gũtaũra kĩroto gĩake. Barothi no andũ no matwarane nawe tondũ ndũrĩ na kĩroto wĩ nakĩo nĩ marenda gũkũhũthĩra na nĩ marenda hĩndĩ ĩyo ũratwarana nao no rĩrĩa ũgakinya gũtaũra kĩroto hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya Nairobi na Mũgũga si haraya kana Nairobi mbere ya kĩ ya Gathara-inĩ ndio kĩnjĩra Nairobi mbere ya Gathara-inĩ na nĩ ũkoraga nginya thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ĩyo wakinya nĩ gũtaũra kĩoneki na nĩ ho Ngai aranjĩria mũthenya wa ira wethe ndakĩrĩte ũguo Ngai akĩhe message ĩno ngwĩtwo nĩ Zakayo ndacũnga hani na ndicũnga ngari-inĩ ndacũnga rĩ nĩho Ngai ndonire ndoka nderwo gũtaũra kĩroto kĩaruo ndĩrwo no nginya ũteithie andũ aya nĩkwenda kwĩra message ya Ngai na message ya Ngai ndĩguoya mũno nayo ũteithie andũ aya ũhoro wa gũtaũra kĩroto kĩaruo hĩndĩ ĩyo wakinya gũtaũra kĩroto nĩguo ruo rũka mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩyo wakinya gũtaũra kĩroto nĩguo aciari mokĩraga kĩgerie nawe hĩndĩ ĩyo wakinya gũtaũra kĩroto nĩguo arĩa makwendete nĩguo maroho ma family mokĩraga matirĩ makwarĩria hĩndĩ ĩyo wenjaga cioro hĩndĩ ĩyo wahũragĩra andũ nguo matirĩ makwarĩria wahũragĩrwo nĩ sister ciaku ciothe tondũ we nĩwe ũĩ kũruga cabaci we nĩwe ũrugagĩra cabaci itũũra we nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe we nĩwe ũkenagia andũ tondũ mũtũũrĩre waku hatirĩ rũciũ rwaku no hĩndĩ ĩyo ũgakinya wĩmenye na wĩtaũku ũmenye wĩna kĩroto hĩndĩ ĩyo noguo mbara yaku na mũtũũrĩre na andũ a mũciĩ wanyu ĩkambĩrĩria kuma hau hĩndĩ ĩyo ũrarĩmagia gĩcagi gũtirĩ mbara hĩndĩ ĩyo wetagwo ũgathimĩrwo mabuti gũtua kahũa hĩndĩ ĩyo mathainũ ũramũkamĩra ũgeka maũndũ macio mothe ndarĩ thĩna nawe no rĩrĩa ũkauga nĩ ũkwĩikaria na wĩra mũthuri guo reke twake harĩa tondũ twĩna rũciũ rwitũ na twĩna ciana citũ noguo mother in law and sister in law magokĩra kĩgerie nawe na nĩkĩo andũ aingĩ makinyĩte handũ magatukanĩrwo nĩ mũtũũrĩre tondũ matiramenya ĩrĩa yokanĩte ĩyo matiramenya magũthiĩ naku matiramenya makũrwo naku magathi kũrĩa ganga na ti kwenda magathi kũrĩa nabia maheni na ti kwenda tondũ nĩ makinya gũtaũra kĩroto na nĩ makinya hĩndĩ ya gũtaũra kĩroto kĩao no wambia gũtaũra kĩroto ruo rũkĩingĩra maithori makĩingĩra andũ mwarĩanagĩra nao andũ mwanyuanagĩra nao andũ mwatwaranaga nao andũ mwatĩanĩte mũno makira magwĩkĩra mathabu tondũ nĩ maremwo nĩ gũkũhũthĩra ũrĩa makũhũthagĩra makiuga ndũrĩ kĩene makiũtũma ũbutwo wĩra makiuga ndũrĩ na ũtaũku ũngĩra thĩinĩ ibuku rĩa Judges ũhoro wa Jefitha chapter 5 Biblia yuga Jefitha hĩndĩ ĩyo arĩ kũu na mamu wao makerithĩka atarĩ kĩonekio na kĩmwe gĩtiarĩ na mbara no rĩrĩa akirire akĩoneka tarambi gũtaũra kĩoneki gĩa gũtongoria andũ arĩa a Isiraeli Biblia yuga aria nyina ti andũ a itũũra aria nyina arĩa maikaranagia nao arĩa marĩanagĩra nao arĩa matwaranaga nao magĩte na ndundu makiuga mũndũ ũyũ ũguo arathiĩ mũndũ ũyũ ũrĩa arathiĩ na mbere ya kwamba ũyũ nĩ agũtobatika Biblia yuga makĩmũkora matiamenya ũmenya nĩ mamu wao marauga ũguo tondũ mamu wao maciarĩte no nĩ merire Jefitha we wĩ mwana wa mũmaraya na mamu wao koguo metie mamu wao mũmaraya tondũ ciarĩ brother cia Jefitha no ciamwĩrire atĩrĩrĩ we wĩ mũka wa maraya makĩmwĩra we wĩ mũka wa maraya tondũ rĩu rĩ we wokire na mami witũ na nĩ ũndĩenda kwĩra andũ reke ngwĩre in a situation that you are ndũkareke gũtaũra kĩroto gĩaku gĩtaũrĩre ona ruo-inĩ rũu ũgĩtaũrĩre ona mwaki-inĩ ũcio makĩingata Jefitha makĩmwĩra we tũthomere kiugo kĩu nĩgetha andũ mataũkwo ĩno Biblia thĩinĩ wa Judges tũrore Judges mĩhari ĩigana ũna nĩgetha tũhote gũtaũkwo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ makomenire tondũ matikũhũthagĩra. Barũthi kũrĩ andũ mamenire ndatiga gũtuĩka associate pastor ngĩtuĩka pastor. Mũthenya ũrĩa Archbishop anjĩtire akĩnjĩra wĩna rĩtana rĩa Ngai na kwaja anjĩtire Ihora Stadium. Nona Ihora Stadium? Twarĩ Ihora Stadium Murang'a. Agĩtũma mũini wĩtagwo Aranaro akĩmwĩra thiĩ wĩre Pastor Ngaruiya nĩ ndamwĩta ndarĩ wa MBCI thĩinĩ wa publicity gũtangatha. Akĩndũmanĩra ngĩrigwo kana nĩ nguma kũrĩa njoke no ngĩũka nginya Bunyara. Ndoka nginya Bunyara ona akĩnjĩra ndũkaringithania mũrango ũkiuma no mahinda maku nĩ makinyu Ngai etane. John Ndung'u twendete mũno akĩnjĩta nĩ ũkamũri mũthenya ũmwe akĩnjĩra ihinda rĩa gũikara kwa mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth nĩ ithiru rĩu ũthiĩ ũgaciare kĩoneki. Maitũ ngĩtũmwĩtaga Mĩrũ wa Ithaka nĩ mũnabii akĩnjĩta Ihora Stadium akĩnjĩra Ngai nĩ auga matukũ maku ma gũkorwo Kingdom Seekers Gĩthũrai nĩ makinya mũico. Na hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ ndutĩte wĩra ngatungata ya kwamba kila kĩndũ na hĩndĩ ndona mũtũrĩre wa gacĩra na nĩ ndoma mathĩna-inĩ. Nĩ warutirwo nabii in one time. Pastor Simon yoro warĩ mũnini wa Apostle Kimani. Ngai akĩmuonia nyumĩte kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai. Na mimi kanitha wa Kingdom Seekers ndawambia kuma mbao mũcumari wa mbere kwambatia mbao ginya kĩ Reverend Edward agĩũka kiuma na ikuru rĩ akorie nginya structure yothe ndũgamu. Na rĩu Ngai nĩakinya handauga you must come out. Na Archbishop akĩnjĩra ciugo ici ndũkende kũhĩtũkio gacĩra tarĩa ndagereirio kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. No Ngai nĩangeririe kĩoneki gĩa gũciarĩka gũthiĩ Gĩtengera. It was painful thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ruo ũtangĩkuĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ruo na wakira ũguo wathikĩrĩria. And I thank Archbishop Harrison. Ndiũ nĩkĩo mũthĩ ndĩmũgwetirie Ngai andairie. But he is a father. He is a father. Akĩnjĩra ndũkaringithania mũrango ũkiuma no ndũgecirie nĩ ũgatũra Kingdom Seekers Gĩthũrai. Na akĩnjĩra ũguo noguo ngwenda gũkwĩra ũguo nĩguo Ngai aranjĩrire. And I bless you. Go back. Ngĩcoka Ihora Stadium ũtukũ. Rĩu onjĩre Ngai nĩaria. Rĩu nĩ wambia gũtaũra kĩoneki. Hĩndĩ ĩyo ndendetwo nĩ andũ othe. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndatũra kitchen. No wakinya nĩ gũtaũra kĩoneki nginya arĩa twarĩaga metha ĩmwe nginya arĩa ndahunjĩirie mahonoke makĩngarũrũka. Barũthi akĩngwĩre wakinya hĩndĩ ya kũ-interpret your dream ũrege gũtuĩka ngombo rĩngĩ. Ũngĩthoma kiugo kĩu rĩ ta tũthomere kiugo kĩu thĩinĩ wa Judges. In the book of Tatudomere, is it Judges chapter 5 from chapter 11 from verse 1? Judges chapter 11. Na rĩrĩ Jefitha Mũgileadi arĩ njamba ĩrĩ hinya na nyina arĩ mũtumia na nyina arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ ũguo no mũtumia ũcio aciara ihĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha. Ikĩmwĩra atĩrĩrĩ we ndũkagwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũkongi ũtarĩ maitũ. Nake Jefitha akĩũnganĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene miuku magatwaranaga nake. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ matukũ mathiathia ciana cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli. Na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitekire kũrũa na Isiraeli athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũu bũrũri wa Tobu. Nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩrĩ ũka ũtuĩke mũnene witũ nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni. Amen. Ketũkinyie hau. Ndenda ũtaũkwo kiugo gĩkĩ. Jefitha arĩ mũriũ wa Jeradi nake mamu wao arĩ mũmaraya nake mamu wao agĩciara ihĩĩ ingĩ. Ihĩĩ icio igĩũka ikĩmwĩra we wĩ mũka wa kwene we mwana wa mũka wa kwene. Tondũ Jefitha nĩakinya handũ to interpret the dream. Barũthi reke ngwĩre ndagĩka ĩno ũtarĩ kĩoneki andũ othe methayo nawe. Ũtarĩ kĩoneki andũ nĩ mendaga gũtwarana nawe na matiratwarana nawe tondũ nĩ marakwenda. Maratwarana nawe tondu nĩ marakũhũthĩra ũru. Ta we mũndũ wathire Ngavu agĩthiĩ Ngavu aciari ake mamũinaga itũũra rĩothe
no riria ambiri gutaura kioneki giake no ngure mugunda no njake nyumba no njike investment no ndeige kuma hau romena rukiingira gatagati kao na aciari he mundu agithie America nginya ndwao kana kuria guothe athire matigarie airport makiranagira no riria thikoria akiaga kumatumira mbeca akiambia kuinterpret dream yake otho wake na sister ukiingira hau otho na brother ciake ukiingira hau makiuga ndangitwiteithiria makiuga onane tu makiuga onane ndari kana hana na nikiona many people are suffering tondu amahoya moru maria marahoerwo ni andu ao tondu riu meciririe uyu athi murimo ri kana athi ngavu ri kana ona wira Nairobi ri ni atuika nduka nginya brother ciake ni ciahurukire ne thomu no tondu my sister Kuwait ri kana my sister Afghanistan ri kana my brother kundu gitwo Houston ri kana ari angi meko uri reka to relax nginya riu no mauga nduka make nginya baba auga nduka make mwithu marahurire thimu hoya akiriraga hari atatu marenda gucokia guku Kenya na akiongera njirire miaka eri Saudi Arabia ndari wira na mbeca ciake iria atumire guku Kenya mwari agicioya agithii nacio Tanzania kwetherwo njata agitinangio mwiri agikwa maundu macio mothe mwari wa ithe witu aranjira Ngai tata angijuraga atumire nginya hunjia aria twari na ngari-ini marire tondu ekiririe loud speaker ndiaremwo ni kumwira undu wothe ndamwira rucio kahurira ndauma Barothi TV na nio ndakwira Barothi angikuhe kindu kiranindikana ni andu a Ngai magie na gwitauku na kwimenya thiini wa miturire yao hindi utari na kioneki andu ni makwendete muno hindi utari na kioneki andu ni matwaranaga nawe muno hindi utari na kioneki andu ni mamugita mundu wa nyumba kana mundu witu ririo kagia kioneki ono utari uragitaura ino bara riria wagia kioneki ono utari uragitaura icimbukirira ndino wagia kioneki roromena ni rwingira thiini waku brother Shajefitha mamu wao ndaigana kumutetera mababa wao ndaigana kumutetera no ni ndeciragia gitumi kia mamu wa Jefitha kwaga gutetera Jefitha ni tondu wa kindu kimwe tondu kindu kiria ari nakio ni giki ahikite na mwana uyu gutie kindu gikoragwo na ruo ta mutumia ukuhika na mwana ndakoragwo na hinya wa mucio ucio ndakoragwo na uhoti arumithanagio na mwana no menye ukarigwo kana uyu muthuri araciaria na mutumia uyu ici ni cia Ngai iria ni cia hiti tondu no mia ho ndumo wagerio gutire mutumia wothe ona kwagereire mwana secondary ena ngarama reire mwana ucio and for that is a major reason na njega ndo gwitu kanitha-ini ndukenemene ona kwa wina ciana thate ni haria ndakwirire Barothi tungigarurania uguo muturire ungikwa twi nawe twina ciana 200 wathiero ndore ti tukona kamundu kararita Barothi ikeinekereria karigwo kaigaka bona ona wanyita no ri murauga muiretu ndari hakiri ndebangire na wekiri ari nakio ne kihiko ari na bata na kihiko na no nginya ngiakenirie brother nigethonie brother ni ngwendete no kireke yake nioneke hari sorry bona best au bona bata na ari nyama athi kuria guthi hanyo mamu wa Jefitha akiremo na njire ciana iria mwahikire na mamu wanyu tiga kuonaga mamu wanyu ta kumenete tiga kuonaga mamu wanyu ta tari bata nawe ni hari atari na power ni hari atari na say ni hari atari waingira bedroom yake weigwe irumiria rumago nyumba weigwe uri arumithanagio na mwana ucio weigwe uri arumithanagio no uri aikire na rekoro cigo ireragwo bedroom ko no umenye cigo cio mamu wanyu arumago mongekuwa nake ko ni umenyaga cigo iria mamu wanyu eragwo iguru riaku ongikakuona mamu wanyu he mundu mwajiria atiriri karike ciana cia single mothers ithomaga muno na ikahetuka na igakorwo ni genius ugakora ni cio cie maredio-ini ma TV-ini anene a jeshi akuria kungi tondu ha kindu kimwe tondu matu-ini ni kuri Ngai uria tetagira andu aya ciana cia nguriai na ciana iria itari maithe riu ciana nyambura waku bana pokezi masana riu ingihuthira na ndakarakare no ingihuthira ingiririkana ari kana na he mwana waithe witu eke heane ngerekano nake akoragwo kuria Nyahururu
akirira Ngai kana gake akirira Ngai akaririkane maka mathia direct maku no nginya akurehere na we ruo thie haria mbere riu weri witaga Ngai wa baba kana kare. So that is the thing you're supposed to understand. Na ndwagĩrĩire kwĩmena. No wagĩrĩire kũmenya mamu wa Jefitha situation yere nayo angĩkorwo ciana ciake nĩ irakinya handũ ikera mũriũ ũrĩa mũkũrũ we mwana wa mũtumia wa mũmaraya we mwana wa mũmaraya na mamu wao onjire the situation iria mamu wa Jefitha arĩ nayo agigakeria gutaura kiroto na riu ni kurandekana Jefitha ataure kiroto giake giki nikio kiroto kia ruo guku ni gutaura kiroto na ruo gutaurira kiroto irumini gutaurira kiroto kumeneka-ini gutaurira kiroto thiini wa rejection ni kuria andu me rejection-ini no Ngai ni arenda mataure kiroto kiao ni kuria andu maragera kumeneka no Ngai ni arenda utaure kiroto giaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndugetikire gukua na ndugetikire kuwega kioneki no nginya giciareke onokorwo ni mĩigua-ini ndoka kurekereria grace ya Ngai ati no nginya utaure kiroto giaku onokorwo ni mĩigua-ini onokorwo we wika. Biblia yuga thiini wa Psalms thauti ya Ngai ni aciarithagia thwariga cia werũ-ini na ngĩkorwo thauti ya Ngai ni aciarithagia thwariga cia werũ onawe mũrũ wa ithe witũ onawe mũrũ wa ithe witũ mwaka nĩ wathi gũthira na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. You must interpret your dream thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kana mũndũ ũkũgiria o interpret your dream thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndwĩtĩtwo mwana wa mũmaraya Jefitha etirwo mwana wa mũmaraya no nena ruo-inĩ rũu hau barothi atũkinyĩria Biblia yugaga gũkĩgĩa mbara we ainterpreteire kĩroto gĩake thĩinĩ wa mbara na ndoka kwĩra nginya ahunjia arĩa marathikĩrĩria na ini arĩa marathikĩrĩria thĩinĩ wa mbara-inĩ icio nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Mũndũ wĩtwo Samson akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges o rĩu twathoma Samson augire atĩrĩrĩ inside the eater there is a sweet thing you can eat. Ati thĩinĩ wa nyamũ ndĩani nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngĩrĩka thĩinĩ wa nyamũ icio ndĩani thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa gĩkuũ-inĩ kĩu. Ngai akiuga thĩinĩ wa Isaia ndiraga ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ hatarĩ ũndũ mwerũ ũraciarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka gũkwĩra you must interpret your dream shata bakanda bazeka onokorwo wĩ wika onokorwo wĩ werũ-inĩ onokorwo wĩ rũmũrũ-inĩ onokorwo wĩ mahiga-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩ ũndũ nderire andũ gwitũ kanitha-inĩ nĩ magoka gũgũcaria acio makũmenire nĩ magoka gũgũcaria acio magũtigire hĩndĩ o guoko kwa Ngai gũgoka igũrũ rĩaku rĩrĩa tha cia mũtharaba igoka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no magoka gũgũcaria hĩndĩ ĩno nĩguo wĩ thĩ but ona wĩ mũkuru-inĩ ona wĩ ruo-inĩ rũu ũrĩ interpret your dream because you have your destiny in the mighty name of Jesus. Your destiny is not wired with anybody. Your destiny is wired na mamu wanyu na baba wanyu na andũ itũra rĩanyu na andũ acio ũrona me mbere yaku. Ndukarĩe mbegũ yaku tondũ andũ mararĩa magetha. Barothi ndingĩrĩa mbegũ yakwa tondũ we nĩ magetha ũrarĩa. No niĩ no twambie rũgendo nawe yone wagũra kĩnji bara na nithi ngakombe ndingĩkomba ngĩoĩ nĩ ihinda rĩaku rĩakinya na ndigwĩtĩkĩra kũrĩa mbegũ yakwa nĩ tondũ wa magetha. Kũrĩa andũ makũmenaga tu kũrĩa andũ makũnyararaga ũgakira ũguo wa Nyambura agakwĩra niĩ mendete Pastor Ngaruiya ndimenya nĩkĩ ngoro yakwa na yake itiguanaga. Bwana abokesiwa sana. Ona ndageria ndimenyaga tigana na macio tondu wombiro the way our fingerprint ona tuciarĩirwo my brother itahanaine the same in a spiritual realm. Destiny na ito na my brother ndihanaine. Kila kiranideka nijielewe. I must recover my destiny. I must recover my identity and interpret my dream in this valley. They know what it is. Ni andũ igana hari uri uraigua kinyete mwisho ukemena ndenda gukwira ruo-inĩ rũu ũrĩ thĩinĩ wa Gath ruo rũu ũrĩ thĩinĩ wa diaspora thĩinĩ wa ruo rũu ruothe wĩ Kenya wĩ kanitha-inĩ ũcio rĩ amba ũtige gũkua ngoro ũtanakua ngoro thikĩrĩria. You must interpret your dream in that pain. No nginya interpret kĩroto gĩaku ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ magũtuagĩra na ũrĩa makuonaga magũtuagĩra na ũrĩa maiguire igũrũ rĩaku. Mũndũ wetwo Jefitha Biblia yuga aria nyina makĩmwĩra ndũrĩ na igai gũkũ. Gwĩciria na makira matũnganaga atarĩ ho nĩ kũrĩ andũ mũtũranaga nao matũnganaga rĩrĩa ũtarĩ ho
magagocirira makigoro ni agotwika murigo hari ithui makigoro ni agotugucia thutha no reke ngwire ona ungikamenya uria magociragira ona ungikamenya maundu mothe matukite igoro riaku ndukanakue ngoro na ndukaneyurage no muthe ndakwira wi uraigwa wimenete urenda kunywa ndawa wi uraigwa witwo mutheru reke Ngai ni aroka atumio taure kiroto giaku andu makwendaga hindi urathi ngavu na makiuga mwa our daughter ni athi murimo na batiramenya wathio haha mwarafu wathie kuruta wira wa ngombo wathie gutwika maithori wathie gutwika kira handu urathirete no utuko na muthenya kondu urenda kuripo kondu uraimwo irio kondu uragera maithori-ini na ni marenda matumire mbeca na mushara ni 35 na ndunari wa mweri wa mbere wa matumira cia mbere maneane kanitha-ini makiria na wendaga kwambiriria na Ngai wa matumira makugurira ploti magithie Mombatha woka magikwira no utore iria ria tungithiri utanakuwa ngoro na wemene no rume muthenya uria waciarirwo no rume ciana ciaku na wiyagire kiene reke ngwire ni kuri kiroto gitaukagirwo ruo-ini na nikio Ngai augire thiini wa Isaia ndicambambicaga ruo thiini wa muturire wa mundu hatari undu mweru uraciarika na ni njoi mundu wa Ngai toria Ngai aturaga muoyo omothe kuri andu makwitaura kiroto kiao thiini wa ruo ruu uragerera thiini wa kimene kiu uragerera gutia makania the way you have a rejection. I know watu wenu hataki kukuona tondu ndumatumagira mbeca tondu nduri kiene tondu iria monaga wina kiene riria makuhuthagira ni kuri kwendo na ni kuri kuhuthirwo uru kuri andu ukera kioneki kiria wena kio na ni undenda tuingire thiini wa kiambiriria Biblia yuga Joseph niendetwo ni aria nyina na niendetwo ni ithe muno na Biblia yuga ni tondu wa ithe kumwenda akimutumithiria fulana ya marangi mothe na Biblia yuga muthenya umwe aria nyina ni mamwendete ta the rasbo na Biblia yuga ni maragia wega iguru riake no muthenya umwe gugukea akirota kiroto hindi arotire kiroto akira aria ithe ndona itia cia ngano 12 ciothe 11 kiagwa giatiga giakwa kirugamite aria nyina magithuka na ngoro Biblia yuga amera matiga na kwaria makiuga ciana tugukuinamirira akirota kiroto gia keri riria arotire kiroto gia keri akiona riua mweri na njata ikimuinamirira athi kwera ithe na ithe na aria nyina ithe uria wamutumitheirie fulana iria endete muno ithe uria wamutumitheirie fulana gukira ciana iria ingi akimwira onani ureciria ni ngukuinamirira ne njoi kuri andu mamenirwo ni aciari ao kuri andu mamenirwo ni andu ao o riria wageire kioneki na ndienda gukwira onoko kioneki giaku kana kiroto giaku kena mbara na andu matienda kurugama nawe reke ngwire undu umwe thiini wa mwaki-ini ucio interpret your dream and I release the grace of God to interpret your dream no matter the situation no matter the circumstance no makuigirira igenyo no makwaririra uru no makwira maundu wekire na ndwekire. The time to interpret yourself, it is over. It is your time to interpret your dream. Let the dream manifest itself. Reke kiroto giaku ke manifesti kumomothi thiini wa ritwa ria Jesu. Reke kioneki giaku andu no makumene tondu uri hana konduri na kioneki ndungimeneka konduri na kiroto ndungihũthĩrwo guo ũrahũthĩrwo matingĩrĩ na mbara nawe matingĩkũnyara ũguo makũnyararĩte matingĩtũnganaga mĩkawa-inĩ na nyũmba-inĩ magĩgũcirĩrĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, amba ũtige gũkua ngoro thikĩrĩrie. This is a message God gave unto me yesterday and I was deep asleep. Kuma ravine gũka twanyita njĩra ya Naikuru ya gũikũrũka Kabarak University ndiakomire ndaika nini na niho ndarotire ngĩrwo ĩrandwaya ndonire andũ ngiri na ngiri nderwo ĩrandwaya matore kiroto ruo-inĩ. It is a time to interpret your dream in that pain. Thiini wa ritwa ria Jesu makinyita Joseph makimumena tondu wa kutaura kuona kiroto na kuri andu werire kiroto magikumena uguo tu na kuri andu werire kioneki kiria wena kio magikumena relationship yao nao yaku nao igithira kuri ahunjia mwataurie kiroto aciari anyu a kiroho makimumena
Kuri aini ha maratorire Kiroto aini ari ange maramamena thiini wa miturire yao. No utana kuwa ngoro thikiriria murato wakwa murato wa Mwathani ne kuri Ngai ugutuma uria ugaga thiini wa Isaia ya kwamba ndingesababisha pain without causing something new to be born. Na ruo-ini rou kiriko nige guciarika, na ruo-ini rou ya kwamba kwina kirathimo kirashuka thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Miaka yaku ya kwĩrorera na gwĩtetera na kinya mwisho. It is the time for God to manifest himself upon your life, and I'm here to commission you this morning or tonight in the mighty name of Jesus. In that pain, in that situation that you are, you must interpret your dream in the mighty name of Jesus. I release the grace and I commission you tonight. You must interpret your dream, no matter una mbele wala nyuma. Your vision and your dream must come to pass in Jesus name. No nginya gĩciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndio Joseph agĩire na Kiroto agĩcirĩrwo kũragwo. Kĩone Kiroto gĩtũmaga wambie kũbangĩrwo nĩ andũ anyu ũru. Kiroto gĩtũmaga arata aku mambie gũkũbangĩra ũru. Kiroto gĩtũmaga andũ maikare kũraya nawe. Kiroto gĩtũmaga andũ makũmene ona matarĩ makũmena. Maiguaga gũkũmena ũguo tũhũ, maiguaga gũkũnyarara ũguo tũhũ, na gũtirĩ ũndũ ũmekĩte. No reke ngwĩre ũcio tiguo mũico waku. Joseph ndaigana kwaga gũtungatĩra brother ciake ona akĩmenyaga ndaimenete. Na Biblia yuga mũthenya ũmwe ithe akĩmwĩra aria nyũkwa nĩ mahĩrithĩkĩte mũno me werũ-inĩ. Ndenda gwa irio ici nĩgetha matwarĩre nĩgetha marĩe matigakwĩre werũ-inĩ. No ithe ndaramenya aria nyina nĩ matumirio thũ na Joseph nĩ ũndũ wa Kiroto. Kũrĩ andũ tu watumirwo mateithie, kũrĩ andũ wathire kũhoera, kũrĩ andũ wathire ũteithie mũtũrĩre waku kuma hau ũkĩingĩra ruo-inĩ. No ona wĩ ruo-inĩ ririkana nĩ kũrĩ na Kiroto na no nginya ũrĩtaũra Kiroto gĩaku. Biblia yuga hĩndĩ monire Joseph agĩkena akĩonaga mbarĩ ciao nĩ ciateithĩka. No mie kũrĩ andũ me Amerika mauga mwarĩ wa ithe Jane witũ athire Amerika na ndatũgĩraga. Meciragia Amerika nĩ kwa Jane. Na rĩngĩ nginya ndarĩ maratathi, na rĩngĩ kũu andĩkĩtwo nĩ Mũkenya. Nĩ njũĩ kwĩ cũcũ ndĩarĩria Amerika ena mĩaka 60, ena mĩaka 65, ena mĩaka 70, ena mĩaka 80. Ndoĩ ũrĩa gwĩka o kũrĩa ũrĩ Norway, wĩ Australia, wĩ Sweden, wĩ kũndũ guothe na mĩaka ndĩrarega. Na andũ anyu no gũkũruma makũrumaga. Na wĩkũ ũtanakua ngoro, there is a grace period to interpret your dream. Ũtanakua ngoro thikĩrĩria, ũnatanate mwĩhoko, ũtanenyarara, ũtanete, ũtanaikia moko atĩ ũrĩa Ngai akwenda nani atĩ ndikahika. No wakwĩra ndũkahika. Na Biblia yuga mĩaka 60 na mĩaka 65. Angĩkorwo wĩ 64 na mĩeri 11 na mathaa 23 na second 59, you are still in the market. Rĩu nĩ wakinya handũ ũroragwo nĩ andũ ngoro atĩ ndikahika, ũragĩa mwana na gũtirĩ mwana ũkĩgũragwo nduka. Totangĩra Ngai, I know Farothi, you know Miss Bishop aikire na mĩaka 40, mĩaka 50. He interpret her dream in a 50 years. Inyo mũkiuga nĩ Jubilee, inyo mũkiuga menopause ya mĩaka 40. Kũrĩ andũ marahota gũtaũkwo ruo-inĩ rũrĩa marĩ, they interpret their dream. Thĩinĩ wa kĩeha kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, they interpret the dream. Oh mazeria sharabaganda. Farothi angĩkorwo Ngai nĩaugire nĩ ngathiĩ Amerika, ona ngoma manyite na moko na bamĩrĩ itũ na mokĩrie Karumanzira, I must interpret the dream no matter ndirĩ mũndũ njũĩ Amerika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kĩrĩa kĩranindĩka ndaũkwo-rĩ, it is how I will interpret my dream. But watu wengi walifika kama Joseph. Joseph wabanga kũragwo. Biblia yuga Ngai nĩatemaga njĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho 10 kũruta mweri wa 13. Yuga atĩrĩrĩ, nĩ 13. Yuga atĩrĩrĩ atĩ ingĩkakũrehere igerio nyone nĩ rĩgũkĩra-rĩ, nĩngakũhingũrĩra mũrango warĩ ũrĩro. Rĩarĩ ũrĩro. Joseph agĩkora handũ nĩohwo nĩ brother ciake.
na marenda kumwikia irima. Rubeni akiuga tumwikie irima, tondu mendete kumuraga. Rubeni akiuga aca, reke tumwikie irima. Matana muikorokia irima ri aya Ishumaeli akenya itu matana thine kanari ino gavu. Bwana apokee sifa sana. Matana thine kanari matana kuwa ino gavu ni yaumira gavu kuri mataithikire kuo na kuri makuereire kou na kuri maingirite wero-ini kou na kuri andu magereire ruo-ini kou. No, Samson ni akiuga, inside the eater there is something sweet to eat in the name of Jesus Christ. Ugurugo Samson yaugire inside the eater in the book of Judges, how to athoma kenda uthie mwari wa chapter 17 augire inside the eater there is something sweet to eat. Thini wa ruo ruo thio ragerera, thini wa maithori macio mothe uragerera, thini wa kiake ugio thio uragerera, thini wa giconoko kiu gio thio uragerera, thini wa maundu macio mothe ubangirwo ta makane kuri na njira ya riumiriro. Biblia yuga makifanga o endeno marenda kwarorokia Joseph irima aya Ishumaeli o endeno tana tuekana o endeno tana thira o endeno tana nywa dawa o endeno tana kogorenda gwika giki kiugo kia Ngai ati no nginya ure interpret your dream in that pain. They know what it is. Otana kwa ngoro, otana thira, otana kinya mwisho waku. They know what it is. Ona makume na ndukemene. Jiraga andu atere barothi. And this is my slogan. Ndukana meno ni andu imene. Na ndukana rumo ni andu irume. Na ndukana teo ni andu ite. Na ndukana nyararo ni andu hinyarare. They know muturire waku. Barothi no ndori ogwo urigoka mundu rakari. Kai kameririe thambara. Ndigoca gutwarana na wa mahindi. Bwana apokee sifa sana. No ndio roga wa mahindi ndwamia kana fasting. Ndwamia kana ki. Rocio rwakwa rwe moko-ini ma Ngai. Bwana apokee sifa sana. Andu ayo hindi no mathi guikorokia. O hindi no mifango ya hia. O hindi no mifango ya tho yaku ya hia. Kuri andu methaga kindu kiaga makaga. Ona kuri ni ungita gwaku kanitha marega guka. Tondu ina kindu ngioyo. Marora muhuko ri makauga ruo ya ngeruta ki. No matiramenya. Ciondo ma kindu. Ciondo ma kindu. Agatata. Athie kou. Yana ng'ombe iria cia mathai cietagwo tukaria ndongo. Kuona maguta ukuhuthira maku. Ukamaga ukirumaga ciri. Uthumaga gagwita ciri. Ciri. Na mageka ugu. No matiramenya atiriri. Ni kuri Ngai. A destiny changer. They know what to wake. When I was coming in the morning, nyonire gakari kaya waka wagona ko kadamio hado. Na gakari ka umuthi goda karora ta ukama mbere yako ndona ne gathaka. Guci ni wakendete ni undu nyaga ku kari KCC. Uguci wakaringithanagia na iria ya KCC. Na kari ka white. But you don't atiriri. God did not take 2 years for God to usher you to the level that you are. And I cried. Nimelia machozi kutoka pipeline. Ti ati ni mathina. Sometime geshiria wega wa Ngai. Na geshirio nene wa Ngai. Daro athutha muturira wakwa ngauga. Baba itu aranjiria atiriri. Nini iyo arahurire thimu twena ikuru na ahujia twenao. Aranjira atiriri, Moriu, ajita Moriu. Kana Anthony. Uri amenyeria kujita Anto kwa jameka T ndiri H. Anthony. Mas Anthony. Tuna ndogo koi athujia marathekete muno wendio moyo. Tuna ndogo ko numire Doret. Uri akeri ndeto ira aragia atiriri. Acoka aje ni. Ndire kindu ingikuhe ta mwana wakwa. But kiringi kuhe kinekne muno. Nigia kwira Ngai akugitagire, akurigishagirie na akuhe matuko maingi. Na ngikona oru ugiga gukora ugakuhitha. Ndamwire dad, that is enough for me. Iyo rero tu nirio fataraga. O rero tu nirio fataraga. Mundu wa Ngai wa flashback about your life. Mundu witwa Joseph o indino maikorokia. Magithigo ikorokia Joseph oyo Ngai akiumira. Ngai aumira agitema njira ihonokero. Na nikiugira thiini wa ibuku ria Korintho ati gutire igerio rinene kwi mundu. Na ndona nirigogutoria ningatema njira ihonokero. Aike ngwira murata wa Mwathani abotige gukua ngoro, abotige gutekio neki giaku kioto giaku, abotige gutua matuo mothe iyo njira ihonokero ya muturire waku. Biblia yuga Ishumaeli makiuma magithogora na thendi matoi marakinya Joseph hari hake.
kuri andu makwaragirira, kuri andu makuregaga, kuri andu makurumaga, kuri andu maguteaga, kuri andu makuigagirira igenyo iguru ya muture waku matoi oria mareka niguo gutengeria kirathimo-ini giaku. Mwini wa rwimbo akiuga hau ndi tio indi igiri ni Ngai wandoria na ritha ria thakika atia akindangadangaria kirathimo-ini giako. Ona halio ingi wewe nile kuria Tanzania. Hapa nilipo. Oh my yeah. Sio ndoto yangu. Sio ndoto yangu. But naenda viwango vingine. Ati hau uri iyo sio ndoto yangu. Kwa ndo makinyira ndo makiwa ni kumbe ndari jikare gafu. Aniguo ngere miaka ingi iri. No ndoi hauti hwagu nuko ari. Ni athire ni mana akiona kirionire. No hauti hwari akinye. Wagecire ni akinyire. Wagecire ni akinyire. Tamaka kwena grace ya kuinterpret. Iyo yari stepping stone ya gugutwara to another. Handu wari urange. Nigetho ukinye ha. Nigetho ukinye. Twati kuga ata huri hari mwisho. Hau tio mwisho wako. Hau uri tihori onacio me UK. Acio watu ya me Malawi. Acio me kule South Africa. Taruda thaka riri. He mundu wadokera rucine ruru. Ani text. Ajira atiriri ya. Morning bro. Ulitoka radio kabisa. Najita dawe yesa. Ajira reciria gucoka. Abana. Faruthi kegole bahitia mari ongeka. Kuri kundu kungu wari urange. Kuri kundu kwari just a stepping stone. Kwari o just a stepping. Yari gathi tondu riri. Haria waikagio ri. Nigeria wari nayo ri. Ndingiakorwo nginya riera-ini. Ndikana niwe waigua ndege ikiumbuka uria ikaga. Ya thieride nikiona ari mwe nyendaga gwika maguru-ini ona atari kwenda nyendete maguru-ini but for me nyendaga guthoma twathi uguo ri wigua ate ikio rimwe mbere wigua ate ikia mbere ye ikia mbere ri hinya ucio niguo otaga kumeteithia kurana na matumaya kuguo itu ria ukoraga ri nirio rikoyaga energy nirio kiraga momentum ya kugutha that turbulent turbulence omegothe ohetuke nigetha uthie thiini wa comfort zone nigetha uhote guthie thiini wa grace yaku bro thiini wa muture waku mundu marandutire testimony eja wa bururi aranjire nie hoyaga na ritwa ria Pastor Ngaruiya Ngai wa Pastor Ngaruiya ahorire ngithina guku aranjire atiriri ndikahacurũirie waririe cia kamondo na riu ndionire barothi mena guku Nyandarua ndiye kama murari Nyandarua ka kira ngovu kana ku ati mari mugunda-ini ungi wa kamondo thiini wa muture wake ndamwira atiriri kiria kiariho ni atiriri ndangiagire kunywa migunda mbere iyo no riu kiria kiramakania atiriri ni akuire ngoro kana ni athire na mbere quote interpret the dream na Joseph akinya hau akiuga na akienderia Misri tiga kumakio ku waneanirwo tiga kumakio hau makuingiririe kirathi kiu makuingire lakini wewe ujue hii sio ndoto yangu naenda viwango vingine katika jina la Yesu hata si kiwango viwango farodhi ugani viwango vingine unge hau waingirio haria maingiririe Joseph akineano akirora aria nyina magithogora na mbia akirora magitera na mbeca akionoria meka na ndai na uge farodhi kwiyoria ubangagio ni family yanyu na mnyajigwa kwiruhio igoti-ini Bora mokezi basana handu ndaiguire he family ruhio kwa igoti-ini no ko ruhio igoti-ini ri ati tha icio ngira dad uma muci he handu baba wanyu angikara tondu kuri Ngai matu-ini haria ikagi umana ndukehugure ero umana ndukehugure no rigano ni bango uria igoti-ini oh mazeria shara magai aromukinyia ta hau andu a Ngai aromutugana utugi wa magegania nani gocio bango ge igoti-ini ri mara karanja ri Isaac no me rugito ithaka kuria tigana na ithaka kendagia matumbi mwiki kuguo gutiru ndangitwika guku no matio ya tiriri ati ukihiga mini murata witu na wetagwo Indiri wa irimo ri na ni gwendwo munjitere gwitu kanitha-ini ri na turaritie nake in fact toima haha ri ndimo ya mbere nyuma ngunengere ni yake ndona hari mundu still arendaga
uhoere ngwiraga riu tuthia tukiroraga tuona case icio ni cia turema tugaguikiria riu niaranjethetie agigwetha and ya mwana ngu make sure ne mwamenyana no twike uteithio muno kuri we neguo indi thia raugire atiriri ati ni menyete ukihinga murango ni menyete kihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo Ngai akihinga murango na akihingura ahinguraga ni wendo ruo-ini ruu tondu ni Biblia andu asande ndia hunjirie riri uhoro wa 4 varies cia mukristo Faruthi wendekana ndwendekana we bishop kana we cardinal kana we no nginya ugere this varies na varies cio nicio wageraga na gukokerwo kamute mbeca ciana we thibitari no nyita that is a body wandikania riri twendege-ini ri matuma tugianaga namo ukamaka na uthigaga kumaka ndimenyaga niki nginya uri kinya hari iguru nginya nigetha ndege ige wega no ka enjoy na ngona no wakoma pero kinyete hari ya gukoma ukoro wina tension hari na matu ugucemania namo ona kimuturire na kimuturire na matu macio no makoma mari andu ruti woguo twagothi muthenya ungi na faruthi ngikana we faruthi wa thayo faruthi wa thayo tuombukari ndege ikiamba kugutha matu ikigutha ukiwa ndege yagera ki kure ti yagera kwa tutage ogire yagera ikino nginya those attendants ya ndege ri na twamuria wakiwa ni madenagera kuri yaga na magithekera muno ni mamenyire kiria giatuma magere ikino tondu we ni waugire uguo nginya magitheka nginya madam ucio agituhe juice riu matu macio mothe ri matiagiri tuthi na mbere kugutha kwa ndege na kuinaina kuu guothe ri nginya thungu ukiona ni mokire na menyerete ndege ri gutiagiririe nginya ngiona muthuri ule murata waku wendagia migunda na guku marindi arora akiuga atiriri akiambi kuga ino tiyo bara tugeraga na no ni ari muicore wa ndege tondu riu ri mugeraga Mount Meru na Mount etagwo ndu Kilimanjaro mumionagira na guku no hindi yo mumionagira na guku we akiuria kai mahitia kai mathie Zanzibar kwingi muturire ukaga nginya kona kai hete njira cia Ngai warwa muturire waku ukauga atiriri anga ni turanirwo na Ngai anga Ngai ni ari kiri nani ni makumbi ore maingihire matuta macio hemwe ni warwe murata witu na wewe witagwo Waithaka auga atiriri muhoreria wa makumbi ati makumbi magite beba makihurunjana no kiria kiariho ni atiriri Jesu ari githiini wa Amerika buri no arutwo ni mamakaga ngibu ni nyonaga ndereba ndegeri no maginya makoma gwithenia na Kristo muno turithu tukimakari makoma makimenya kirio ha riu ugo gutajirore wati uragwithirie ndege iria ini ri uri ongi urambire stadium ire kiria kiharo kiria arageria this week Tanzania tiere ragwithirie ini uyu ungi athire kumba airport ta Nairobi arauga ndari kindu arona blackout thiumiro ya hau auga arona blackout gutire para ndarona nginya haria ngiumba gutire handu angika atia aramiobokia ringi iri orera iguru matuine macio mothe aramiruta ha nginya Mombatha irathi kumba Mombatha na yehu hindi yo arerete andu mwegai guciona kiria ahuriye family okona iranyitaga thimu tondu augire endo wona iyo kitu ya Tanzania this week araugire we aronire blackout agioka no kakumba akihutia thi araga Tanzania gurabatara maho no kwa batara by the way imagine pilot yake watiriri nie ni dona blackout hari ungi nake thika 1996 Kenya Airways ariga ni gucomora kiria maguru mayo mwathani kwari thika ria kijire ground tuna comora maguru agikurukirio huo yombire tare maguru athire speed kwaje na speed njuru muno giti hararite thi ndikire mundu yoragire no ti kawaida kuriganirwo ti kawaida na umenye gwathio etagwo black box ngana andu makigwika no story mekuriaga story ni iraria Ethiopia uria pilot aracungite he wiriga gucunga nginya akehetuka acunga na ni pilot ni anga ingithi thabari nene ri ona ya Israeli na kura kungiri ngathi guikaria ndege ndereba tondu ndikirikitie wira ni agukindu makwa mwathani ndikirikitie wira na no ndakwira ku acio ri no mahote ku understand hindi ithu turamakari o makoma kiona no matuma ko ha gwenda unotie tiriri faruthi
he andu tonire kona muthenya umwe ngikaya na miaka bakumbura no airetu ya mego ri tondu gira Jesus tondu yeko igicoke gikuruka tigere riu mwari kahe kauga Jesu geta Ngai tigeo aige harurukire ta kilomita ngera mundu twari nake ri na ni umwiri aruta thimu ahure mundu wa Ngai hindi maundu macio moko guo ri hindi mathutukanio macio na muinaini ucio na makumbe na hugukanio ciothe merimu ni oka no ingato ni muthuri ciana ni ciarega mathomo ni cianywa bangi no aimo maratathi ma wira no wagera mauritu mothe no warugamia wira wikaga ati tondu ndege kiyogo ni ndonire iritu acio meridi no ndonire atandu ari mucibini akigucia ha atandu ari murango uyu ngiona ni agatha mucibi no nduma ungenagia ni ati oni moe pilot wao ni metiketie pilot wao ni mamwihokete muno maita maingi ndungiona makimaka muno matiramaka ona hindi no turaina inio ri ona gutheka marathe no gutheka na rikono tumenye Ngai uguo ariwe pilot witu na akindirikania rwimbo rwinitwo ni Isaia Ndungu rwitagwo pilot rwaka mwana karia ithe pilot enda gutwarana nawe hariole ono gwenda ndi nawe baba ndingitigira undu tondu kahega ukona andu makimaka koka kamenya ithe ndangimagwithi daddy atugwithi kuni disappoint no ni mamakaga riru rurikagiria na kuga atiriri oguo noguo twaguona gwitikagia Ngai ona mathina moka tukamenya ithe witu ari hamwe na ithui nego nero borko ri inspiring na onyende mundu ruthikiri tago pilot tukoragwo kuria YouTube rwa Isaia Ndungu ngwicika rugano kau tugakogeka rugano ri no gabundithie mu Kristiano horo wigie kwihoka Ngai nego tondu cabin crew ya ni makoma makimenya pilot ri pilot ya sawa handu hau tuigua goro uguo inyuĩ tigai kumaka imagine inyuĩ mukiugabu one kahwa maracabu ndege-ini inyuĩ mugikaya na inyuĩ mukiona ugwati one gucabu maracabu juice inyuĩ mukigua matu itari ra stabilize already mautire nyamwe ya gutindika inyuĩ mwena mathina manyu na riko no tuo ni andu a Ngai thini wa situation hiyo ni moyo ria Ngai wao angika magikugo mareko ni mwarafu ni baramenya ria Ngai angika makiro kwena cancer na kwena diabetes na kwena ruo na kwena moritu ni moyo ria Ngai angika they know ria Ngai angika iguru ya miturire na no ndakwira Joseph ndaigana kwiyuriria akinorera ndoa makimuthogorana faruthi ya ndo kinyaga ya kwamba nyinyi nayo rimwe Ngai taikaraga gwa kauga mwana wako ni kwendete reke marikie ripoti ciao ndehe ripoti ciakwa reke marikie ripoti ciao ndehe ripoti ciakwa ndaunjirie Sunday nduguito kanitha-ini do you have a friend that they can interpret your dream ngo ndamoragia Sunday rigi do you have a friend they can interpret your dream no kona rata mage interpret kiroto giako makwire mwana witu ni twana na twagutaukwo tumete na Ngaruiya giki kioneki reke tuteithie gutaura kiroto giako aria twina waingi ni akuraga kioneki tondu hindi utari kioneki kana kiroto niguo makwendete muno ririo waingira thiini wa kioneki ugitwika murigo ugitwika ruo ugitwika maithori ugitwika thina hario thiini wa miturire yao magikoro kuma hau there is somebody arahira muhunjio mwe Ngai yako akimwariria arauma thino maramukirira maramuigire igenyo ni aciarite nja enaki akigwa ni agukwa piu agituigwa tukihunjia Kigoco FM na hwaini haria tugire mbao ya Ngai ona ya thiko ndikua no irimera ringi akiwa ni ndamagara etagwo kwaje etagwo riri etagwo William na ndingumweta ritwa ako haria athondeka no Dunhill makani kana rugamerie kuguothe agikinya handu akinjira ni njoke thi nywe kana marenda njike ati ngimwira my brother in this fire interpret your dream then wa mwakio taura kiroto giako I assure you Ngai aramuheire nginya hindi maramugurithie kiwanja gia kanitha na araka kanitha wa ihiga mariki gwaka kanitha wa ihiga munene aroka aramwereke turi reconcile munene wake uria wa muingatire aramwira aca wamenire rira ndari na thina wandeire rira ndari na ruo no Ngai wako ni okite Joseph akiendio akiigire kinya kwa Potiphar
kiroto gikiambi gwetho riu wona kiroto gikiambia gwetho umenye ni guciarika kiraciarika ndona wambi ndora natha ni matha ala gukuigwira tha ukuri urithie mathari ngai agoce nyomathu tikora mathari ngai agoce amen hano ndakwira mundu wa ngai Joseph akinya ku kiroto gikiambi gwethanwo nakio naguo andu a ngai ni njui kiroto giaku kirethanwo nakio utukona muthenya no biblia yugaga mundu gwitwo Joseph ndaigana kurwa rogoro kana itherero he focus ni imagine mundu urarota muthamaki atuika shamba boy no raura nguo cia tumia cia thĩinĩ cia Potiphar wife no raura nguo ciothe no reka mawĩra mothe ũndũ atathomeire gũkĩrĩ andũ haha maruta wĩra kothi matathomeire no Joseph ndaigana akiuga it is my time to interpret my dream andu mareke gũtaũra kĩroto gĩaku ũkũringana ũrĩa makuonaga no ndũkanacũthĩrĩria andũ ndũkanorore hamwe nĩ warĩ mbara ugire atĩrĩrĩ ndũkamehoke cũthĩrĩria Jesu nĩwe na muoyo wa tene na tene Joseph akĩigĩrĩrwo igenyo Joseph akĩgera ruo-inĩ Joseph akĩgera maithori-inĩ Joseph akĩgera kĩeha-inĩ akĩũra na magũrũ nĩ ta mũini ũrĩa witũ wĩna kũrĩa rihabu rwĩmbo rũrĩa raugaga atĩ ngai ingĩona kĩrĩa kĩngĩtũma ndigane nawe ingĩũra na magũrũ njũrĩre mehia ingĩona kĩrĩa kĩngĩndigithani nawe Joseph akiuga ingĩona kĩrĩa kĩngĩtũma kĩoneki gĩakwa gĩkue ndahunjirie message yo gwitũ kanitha andũ marona ta ndauga andũ matigane kendiga gũcokera haha no ndaugire if somebody who uratembea nake ndaina bata na kĩoneki gĩaku ona angĩkorwo nĩ ũrahagĩraga mboco ũkarĩa rarĩra thikũ igĩrĩ ya gatatũ ngai nĩagũtema njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen na ndio ndakwĩra Joseph agĩkinya handũ akĩigĩrĩrwo kĩgenyo ruo rũkĩingĩra mũtũrĩre-inĩ wake akĩingĩrio thĩinĩ wa njera tondũ ona ndĩna ndagĩka 7 aingĩrio thĩinĩ wa njera akiuga this is a golden opportunity it is my time to interpret my dream thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa maithori-inĩ macio it is my time to interpret my dream hana kũgĩa na kiroto no kiroto gĩothe kĩinterpretagwo in the midst of fire mundu gwĩtwo Shadraka Meshaki na Abednego ataũrire kĩoneki kĩao kiroto kĩao thĩinĩ wa mwaki mundu gwĩtwo Danieli ataũrire kĩoneki gĩake kana kiroto gĩake irima rĩa mĩrũthi Jesu Kristo ataũrire kĩoneki gĩake mũtharaba-inĩ igũrũ Stefano ataũrire kiroto gĩake akĩhũrwo na mahiga mundu gwĩtwo Petero ataũrire kĩoneki gĩake kana kiroto gĩake upside down in that process you are in that situation that you are before you give up and lose hope it is your season it is your time to interpret that dream thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tiga kuga ndũgoka Kenya no wĩgũrĩre na wĩakire no ngĩe no tũũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkemere na ndũkenyarare thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio rĩ thĩinĩ wa ruo rũu rĩ thĩinĩ wa maithori macio baruthi ta njĩra mũndũ gwĩtwo Hosea ngai aramwĩra atĩrĩrĩ hikia mũmaraya na ndũkahikie mũmaraya wĩna mwana ũmwe ũhikie mũmaraya wĩna ciana nyingĩ na ndũkahikie mũmaraya wĩna ciana nyingĩ cia ithe ũmwe ũhikie ũmwe wĩna ka mũthumarĩ ka mwaria ga karĩa njahĩ ka Otieno othe no mwĩtage harĩa ĩtagwo atĩa hariganĩra Belos ũkĩinũka ugathiĩ gweka mathabu maku ũkahunjĩria andũ ũkagera Belos ugathiĩ ugakora kĩina wacuka ukamwĩra tu ũrekio ũyũ nĩ mũtumia wakwa tũinũke ruo rũu ruo ngai agereirie mũndũ gwĩtwo Hosea akĩgererio ruo na ngai arenda kũ interpret the dream kĩũra tu tuine nyĩmbo ingĩ na ngoro ya soma ndikane waciko itore rehab koko icio nĩcio inagĩrwo ndikano ndire andũ mageririe kũmũkinyĩra mamũgeririe mauga ĩra ndũma mauga atĩ barothi mwĩna etawate mwari wa ithe witũ wa Njoroge mwakuire mũtumia witũ na pastor nĩ inyuĩ mwakuire mũtumia witũ rekiai wacuka witũ na ndakwĩra namba nyingĩ citũhũrĩire nginya mama yetu ya mbirarũ haje ndinde mũbũri mũrekie wacuka witũ koragwo haimana daima mwatwarithia kũwacuka mũrekie wacuka witũ so
washuka no kore ino eki washuka kwende ngoma atenda gukurekereria kuna no na hindi ciothe ugiuka gucia kioneki giaku ngoma ndangenda gukurekereria atumaga wirume atumaga winyarare atumaga wone nduri fata nduri kiene na menya washuka ndari kindu aya neo mamuguragira njohi nigetha ndagatigane nayo o mamuonage tuiria na no amenya mokaga na ndamenyaga no urarire gwake aonaga rucini ndiratigire tuoka na kimendero riu twina karia njahi mwana ucio witu ngai amuturi wanyito na nduma mwetha ugo matiramwetha mamuthomitherie ciana matiramwetha mamugurire nguo matiramwetha ni undu wake ona magitua borithi mamucokie ngurunga washuka withu athie gutagura kioneki aguruka atoro mathare ona akiugaga ona andu othe ni aguruki tiga gwatiri na kana marona niwe gugurukia kabuthoirwo thitima ire mudo mugothira rohe agothira rohe agikira na mugothira muguruki ruri arona ni aguruki na waya mamugutha mauga ni muguruki maramwita mwenda wazimu alikao igure don't be in a comfort zone ongeingira thiini wa territory ya aguruki hindi no maramwitia ri magituhuragira thimu ri na kwashika mono uri araiga no nyende gutuma ingimenya kire giatuma tutigane imagine washuka utara ina kuri atiri ingimenya kire kege etumai ati ngiura na maguru njurire mehie na hendio niguo arethwo na guku mamwethire nginya metu FBI na ni wacio arainira nacio ni arauga ati kire kingituma ndigane nao ati ngiura na maguru njurire mehia hindi araina guo FBI si uko na nona ngai ni amutharire already na ngai angiguthara kuma kuri andu tacio akweherie ugwatini nigetha hote gutaura kiroto giako na ule tofauti ya kwendwo ni ngai na we kwenda ngai nderia mundu ungi uguo muthenya wa iyo ndamera menya kana wendete ngai kana ndo uria ngai wendete na urore andu aria twarana nao oko ni andu mendete ngai Angiko ne ndumendetwo ni ngai ndukaneingirie kamukuru kare maingiraga muingira nao mutondo-ini we ukahurwo o magathathayo mari okuo mathathayagwo ni ngai makonje marutagwo mwana wako ndugacoka kuingira haha we ugucagio matunginya ugakondoka kahindi gaka ni ngai ugakaya nao aya urari nao ri makauga ati mundu we mutige ni ngai na ndio mwekire undu umwe inyuothe so hano hakumenya riu nie ri ndiendaga itharu na ngai mundu wange ni ati nginya ethaga milioni muhuko by the way mana witu ethaga milioni muhuko ethaga milioni agino na milioni yake no yire akuria mathare andu a ngai don't allow that situation to hide your destiny thini wa mwaki-ini ucio interpret your dream gutaura kiroto kiaruo ni hindi wakinya haha na ihinda riaku mundu wa ngai gutaura kiroto giaku thini wa situation iyo ri na ihinda riaku na nirio riri utaure kiroto kiu tondu ni kuri ngai urugamaga nawe abotige kwa opinion ya andu abotige guthikiriria andu rora kioneki giaku focus to your dream work out to your dream and sacrifice yourself to your dream thini wa ritwa ria Jesu na giki nikio ndaguthaitha muthenya wa muthi abotie kuona maundu maria makurigiceirie ambia gutaura kiroto giaku kiaruo thini wa ruo tondu gutiri undu wiruo ta gutaura kiroto ruo-ini gutiri undu wikia ta gutaura kioneki feruthi kuna mtu nilificha uchi wake ngehitha njaga yake ngehitha wonje wake ngehitha waganu wake hindi onire ni ndabi kuinterpret kiroto akiona mundu uyu ni akanyanika na ndingiamwanikire akimenya ngumuraga mbere yarugamite na nginya muthi aturaga na kindu etagwo regression nginya muthi tu nawe aikana regression andu aria erire matiendire kunithikiriria maracokire kumenya the pot ciothe when it's too late but already ngai ni andutite njera akandwara in a prime minister tondu ngai arikia guteithia go interpret kiroto thini wa njera iyo waciara kioneki gutaura wataura kioneki kiaruo kana kiroto kiaruo acio recio risko ngai no atwikire ka video kau ka Joseph tondu menye Potiphar ari munene wa thirikari koguo hindio muthamaki augire twina prime minister andu aria marire mugeka ne Potiphar andu aria marire mugeka ne Potiphar o acio
mendaga kũraga kĩoneki gĩaku, o acio mendaga kũraga iroto ciaku, acio no Ngai akahũthĩra kũrĩ the platform. Na ndoka kũrekereria grace ya gũtaũra kĩroto gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩnjũĩ ndĩ na maũndũ me mbere yakwa, nĩkĩo ndakinya na mathaa makwa nĩ mathira. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ ũrĩrĩte ũgakinya mũthia. Ndũĩ ũkumĩrĩra kũ, ndũĩ ũkũrora nakũ. Mwaka nĩ wathira, ndũrĩ kĩndũ ũngĩtwo gĩaku, ndũrĩ kũndũ ũrenda gũcoka Kenya. Andũ arĩa watigire Kenya tũgwetereire ũguo, ti tondũ nĩ tũkwendete, nĩ tondũ akĩrĩ ũrarehe. Kĩo njuaga niĩ korwo ndĩ mũrĩmo, angĩingĩũka nyambe thiĩ kanitha-inĩ, nĩ indo ciothe manjũrinde mere ci kanitha-inĩ. Tondũ ona wameka wega, magongona makwanyu magĩkũrĩa, makauga nĩ mehia wekire mbere ya Ngai. Ũgĩetha mũthĩnjĩri akũhoere, ũgĩetha mũtungatĩri. He mũndũ ũranjĩria atĩrĩ ũrĩa Ngai aramũkanirie. Okire, mũkĩona nake ũkĩmũnengera taito D. Ndikaniwe kana Mr. Maina. Agĩcoka nja wa bũrũri. No akĩriganĩrwo Pastor Ngaruiya nĩ wamũhoeire, ndarĩ na ũhoti wa kũgũra ploti. Atĩ Ngai amũkĩririe Kiroto akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩakwa, o harĩa ndakũrathimĩire na ndwarĩ na ũhoti. We uma na mathaa ma kũgĩra taito. Kũrĩa ndauga Kiroto gĩake na I wish no comment haha. Tondũ anjĩrie nginya nĩ agũkwĩra. Atĩ arotire Kiroto akĩrwo nĩ mũthuri mũnene mũno. Akĩrwo wariganĩrwo ndwarĩ na ũhoti. Akĩonio handũ ndaikarĩte. Ũrĩa nĩwe wakũrathimire na agĩkũhora na wathi Kenya. Wagira taito ĩrĩa ũtangĩahotire kwĩgũrĩra na wahica ndege na wacoka. Rĩu aranjũririe, pastor, nĩrĩ barothi mararehe TV na kamera na indo iria cieranĩirwo na nĩ ndehe kĩrĩa ndĩenda gũka kwĩra Ngai nĩ thengi. No rĩu no ndũmanire tondũ rĩu harĩa ndĩ rĩu anjaka Ngai no amũrekere. Ndamwĩra God is not a dictator. Ngai ti Idi Amin. God is a God full of mercy. Hano ndakwĩra mũndũ wa Ngai aragũteithia gũtaũra kĩroto gĩaku kĩa ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I release the grace to interpret your dream. Keitoa gaturume ka ũthingu, mũthamaki wa riri, we ũinamagĩrwo nĩ ngiri, ũkainamĩrwo nĩ athuri 24 na ciũmbe inya muoyo, makiugaga gũthera nĩwe gaturume ka ũthingu. We ũtauragia mbura nĩgetha wĩnyotore, ũtaragia riũa nĩgetha wĩmũrĩkĩre, no wĩkaga maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa mũndũ wa thĩ Jehova. Na nĩkĩo ũrandũmire njũke ndĩmere nĩ kũrĩ gũtaũra iroto kana gũtaũra kĩroto thĩinĩ wa ruo. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa magereire na moritũ marĩa maragerera. Ũranjĩra njũke ndĩmere matigakue ngoro rĩngĩ, matigate kĩĩrĩgĩrĩro, matige gũthiĩ na rũgũrũ kana itherero, focus unto you, the author and the finisher of our faith. Oh my God, I release the grace, I commission them, my God. Oh mazeka ya tabaganda, I release the grace to interpret your dream in the mighty name of Jesus. Ngai arokwereria andũ arĩa makohothagira ũru rĩrĩa wena kĩoneki matingĩgũkuĩra kĩoneki, no rĩrĩa wena kĩo mageragia ũrĩa mangĩkĩũraga. Reke Ngai ũmũthĩ oya ithenya rĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. We wanakorwo na cioneki cia kũgĩa na mĩgũnda, cia kũgĩa na ngari, cia gũtungata, cia gũthiĩ bũrũri wa nanja, cia kũgĩa na ihiko. Oh mazeka ya tabaganda, I release the grace of God. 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 Rakayata maganda riba, shata maganda rababozi, yekerebena maganda riba, yekerebena mazeka raba, yakarabaganda raba. Ngai no ke mũthenya ũmwe ũhana ta wokĩte mĩaka 10 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Ũrokire kwahanda arainterpretie kĩroto gĩake ruo-inĩ rwa kũrumwo nĩ Penina na kĩnyũrũri na maithori maingĩ na ruo rũnene Jehova nginya rwa kũrumwo nĩ pastor wao. No thĩinĩ wa ruo rũu arainterpretie kĩroto Ngai. Nĩ ndagũthaitha gaturume ka ũthingu. Andũ aku nĩ marĩrĩte nĩ tondũ wa ndungata ciaku, andũ aku nĩ marĩrĩte nĩ tondũ wa family
Sharabaganda rababozai ribana maganda. Yekerebena maganda rababozai. Sharabaganda rababozi. Nekuremedire kugena hiko Jehova. Na ria mafangira kugena hiko. Makegera ruoine na maithorine. No yotigwo mwisho wao. Jehovah God, there is another time and another chance to interpret their dream. I raise a grace. Ndarekererio tukiwa Ngai wa Gutaura Kiroto thiini wa ruo uragerera ruo uragerera tuo mwisho waku ruo uragerera tuo muthia waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokohe andu megutuma utaure kiroto giaku. Ngai arokohe muthuri ungituma utaure kiroto giaku. Ngai arokohe mutumia ungi-interpret your dream. Ngai arokohe arata mangiguteithia gutaura kiroto giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Rimana mazeka yata baganda. Ngai arokohe andu anene na nini. Ngai arokohe andu mangituma utaure kiroto giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarekererio tugi ucio ndarekereria tha icio mwaka uyu ndwithira onoko tigaretie mweri na thiko Ngai uria tutungatagira auga miaka 1000 ni ta muthenya umwe mbere yake no ekio ndomwe ahane tokite miaka 10. May the Lord remember you and do you good. May the Lord bless you and do you good. In Jesus' name, Father, do we pray and believe. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Nido atafarire ya mwanya mu na makiria na ndona andu ingi muno ni akenu, and we are so much grateful nido wa mahinda maya na tugacokeria Ngai ngatho nido wa kuwe kunyitanira na ithui onokorwo ndukui turiukaga umuthi riu no wamenya na Urosho nimo mwende wikiria namba haha ni undu wa offering. Namba ya Pastor Ngaruiya ni 0710 180 200 0710 180 200. Iyo niyo namba iri ungihuthira gutuma offering yaku rushini rwa umuthi. Kogo namba iyo yekirwo hau niyo ukuhuthira gukorwo gituma offering yaku. Ndosho gukorwo ri mwega muno 0710 180 200 koguo no umihuthire nigetha horo ucio ukorwo ri mwega 0710 180 200 irutaga Anthony Ngaruiya. Oh yes, wow, na ndona he mugeni wa korwo aingira kuma kuria Texas no ni ya Kenya kule Texas naone ya Kenya. Karibu sana. Thank you Farudhi. Yes. Na geithia mwiroreri wa Farudhi wa TV na geithia wa Bishop here. How are you sir? Bwana asifiwe. Farudhi unaelekea goitho tiba nawe. By the way. Ni ndi mwega jeta kumaina wa Maryland na nyimite kuri ya mwena wa Texas. Na nidakina nukona nyumba thenya wa umuthi na kirokega. Kura Texas gutiri na kauru na kanini kuma uru muthere mega. That's good. Wow. Ara murajuwe ndi guku riu Dago maina wa Texas. Yes. Na betheni kigitumaga andu aria mandika rugano rwa mundu akua nimekagirira muno mundu ina position gukira aria me Kenya. Tika leo ando tiugo kwendege kugira mo ni mundu wa nyina na wa Ngui wa Texas bakekirira ni ukaigwa hena kaurito fulani karoyo no kiigwa Texas na ukaigwa ate kwaje kwera mwana wa nyina na tatawe aika USA no nginya tatendererwo ku actually mega atriri no matige muru wa nyina uko we makanika guku Nairobi Grogoni methere cousin yake ikoragwo America Boston. Oh my god. Atiriaji no mwana Mwangi wa University of Nairobi ni metha we kiritwa riri onako urakoretwo wa graduate ri tarasti ikire dikana ni mekira goritu we ukaiguika ndu mundu wa kawaida onako no wahuruka ndo ari mundu wa kawaida kana makauga atiriri arari muru wa nyina na Mwangi wa Shira Kamau muthoni wa Texas
acio magotagwo ritwa rimwe mathiete Grandes batega kwa Texas hakuna baridi na niguo turathira guku Seattle ni heo ukai Kenya by the way ukai guku kai mari Texas ireku eto Texas ni igiri ya gwitu ndi na heo ya gwitu ro kiro guo gacamena kariwa kega kena mirimi thaka muno no kona sinu harakire maiguru ke Mount Kenya. Wow, that's good. Anyway, ngai tore mahoka kuigorera maundu mothe. Yes. Riu karibu sana na ndakihoka ati na Nyuki no tugithiete wega. Na kuria Texas City na Nyuki. Yes. Ni tuonete ngai na ithu no tuge uguo. Na njira ya gukorwa ati project yo turaruguririe just the other day. And we thank God tondu tukututhia kwenderia ndu turamenya nia. No juge ati no tumathiete wega piu. Ona nie dige complain so far akejuge ngai ni mwana mwihokeku tondu Texas twambirie just the other day na so far so good andu metekete kumemukira wega na ndarekirie kumenya ati Farothi andu mena information ya na Nyuki gutukira andu moe na Nyuki na angi maturaga mahoyaga na metagirira tukage gwetakana tumene turathire na Nyuki drama kile muno ati ureciria ati we urathi kuwe mugeni ugakora kwina andu mena history ya kurugu guothe ona kuri andu maigithangitie kuo ona tarangite kuo ona rathi ukera mundu ati rapsati ya ira akuhura mbica ndio menya kwa masuta mapuire guithi agutumira ukamura hena fafale hena spa highway ta guguo agutumira mbica na ndere Kenya andu mena history muno ya na Nyuki muno makiria na andu moe na Nyuki ni undu cio niguo ramakirie muno. Yes. Na ona he mundu ranjiri uthi uthie mutu ati mugundu ucio ati muigire na thitima thiaka ki ona ni wangania no mestamene no hithaga ni ndambitie kugweta aje tu gweta ye kata kirithiri acha kire ukori andu ginya ni moe haria turendia kire uthia Farothi uthia atiriri ndio kana ro wona riri hindira nyumba ne estate ne rakwo ri people will guess who is the owner no tumundu wa muona no ne magesaga muno Kenya wa inaga skado ya ruga mai no bale estate ya ruga ma watu kana ngania utumundu wa muona no ndiro ngenagia na andu acio uko atiriri ndio kana hena developers maita meri mundu raka estate yo theri andu makoma makigezi no gutumundu wa muona no mundu ungi athie ringi netuge agure ringi broti handu riu eciria athie ringi perimeter ri riu no ngumuhura thimu ri akwira nigukura ndi mwako-ini wanyita no gakora kwina andu angi andu matari mamenyania no magezaga riu na mundu toria ri andu no magezi no wao riu ni akori andu nginya ni makiui aria maragura mane atiriri oi to menyete undu ucio ni andu ni marajire mwene no ni dio ino ni dio neighbor wewe unaona muirigana ni dio na hena tuna neighbor no dio no wao no riu neighbor andu ni marajire atiriri mugundo ucio ni ndaiguite thiete nginya ku kala gwete mugundo na Nyuki we neke eto riri o hare ndo cio hare mundu ajire atiriri mugundo ucio tuwa Pastor Ngaruiya komore ndero kula atiriri andu mari nyore zinyingi no omane atiriri hingo cio the wari na good neighbor ona no igwaga wega na kwira kwa atiriri you can choose who you be your friend but you cannot choose who you be your neighbor. That's true. Kogo kwa atiriri karagara neighbors yaku no kai basi andu ya Texas City makiri na bahati ni kuona neighbor tocio oi exactly riu ora uthia fanya atiriri umuthi ungindakaria ndina light yaku gatiriri ni urataitwo na wendi kwenda na ndiga naguo no ungikora you neighbor ningania no nginya mugire ndugura muikaranie tondu ina option ya kwera unakarania na uko bara joka ngore no jirani exactly koguo ri hingo cio reke ngwire hoya ngai yakweaga neighbors yega neighbors mugiteithania tondu reke ngwire no ukoro wakite nyumba hau uguo na thitima cire kilomita 50 we ruga icio thitima no ngacikareho ni my grandson cikinye guku neighbor oka agaka akarehe transformer geke hau akuja hoya ngai yakweaga neighbors yega tare ngai aheaga na ni uri oguorio tondu riri haha wokari wakora mita fara ya mita bote super highway wakora mugunda muirige na thitima
wakora hau mbere na upset na woka we hangira ho Farothi reke njuge project ya Texas tukikwenda tumigura yeri ni ndirathiete na nyuki miaka ta iri ngetha mugunda na we niwe kahicuri kau ndanathie getha ngona gaturathirukagio ngatwiria ngaigua cio wina gathina fulani gatigana naguo ngona kwina kuu thiini until Ngai araheire kindu to Ngai nyoe ngoro yakwa ati ngoragwo ngenda kuheana kindu the best kwenda tugutwarira agokiona ngoro yakwa akihe kiu ndiriragiria tondu Ngai atuheaga meriria ma ngoro citu kiu ndiriragiria nikio Ngai aheire nigetha he ndwa yake koguo ri ti hinya aca no Ngai gutuiguira tha akona tutingienda kindu tungihe ndwa itu ndimeraga atiriri nuona kindu nitangigura ona indingikwenderia no ngikorwo kindu kunye mwenyewe no ngure na ngurire family yakwa ri ona we no ngwenderie na nikio ronire thiini wa Texas mwena omwe ri he mwena omwe ndirarengire ndauga ucio ni wakwa na family yakwa Ani ndinda kire wa mbere ha ngeti-ine ndenda kumenya ucio gurite ngeti-ine mwena ungi umenye ile tukari horo wa estate yo ona tiga ruo pastor ke ngoja tiriri nona broti yo yake ona gike mihora auction igi na demand muno ina demand muno broti na bai komi ina rangi tofauti na wale ona yake siri na rangi tofauti na wale yake kwa wale ndio ndiracoka na uri atiriri what a coincidence ati mugudo wirigitwo na thitima ugacoka hena bara ya mita bote na upset ndirona nikio tugirio ngakona mundu agite githaka-ini takio agaka mucii wa ihiga mundu ucio muhoyo horoka hora tondu hari undu oi tutoi that's true tondu paleno ndiekiritwo hao ni Farothi gukwira atiriri mukungi akorire ki mucemi unginyita uritu wa kiugo kiu mukungi akorire mucemi ucio mucemi athire tene mukungi mucemi athire tene akimenya hahe na bara ya kuma o Lamu ihutie Sudan ihutie Ethiopia kiatia na agituma mugunda wake unyite highway ya guthie how ndikana ona mugunda wake unyitete bara iriku kuma na nyuki guthie ndomya bara yothiete gathie Marirare iyo niyo kuma nyanyuki yathike namba thofiri Marirare akahutia mwana wa bara na amenya bara yo ni rapid highway akoya eno enge super highway agacoka akoya eno enge no ndakwira no wega Ngai amateithia andu kugia no guorio no tauko good leuri no Texas City na nyukire turamwira na moni uginya bisha au ne turahandia miti nikoguo na mundu angere kuhanda miti by the way kuno kuraura koguo wina mweke wa kuongerera miti ona kiaine giaku no kurakiura pastor ndatigite miti aibira atigite miti ona yu awiri mugundo cio wothe nyurarigiceirio na miti na bara cia thiini ciothe ri ciothe cina miti mihande kuu wothe uguo riu no kurukira thirirukite kurite yes na kundu kugutire na goro muno makiria na no agithio ni ambui wa Jehia ali kuria St. Louis Gara we Texas amnyona uga St. Louis igwicigira njira St. Louis yana hare muri murugitu wa Texas ni agara ngwina ngurogoni aya leuli mugundo tondu igwe we handu hego guo ri turawendio 395 tirawendia 395,000 na tugacoka tukawendia cash thiini wa mieri 3 oho tugakuhe mweke no hold na 70 icio ingi within 3 months okorwo rikitie na ni inclusive of title deed ni wirigetwo no gekirwo gate na tiguo cio rakihandirwo miti urathiurukirio na miti na maundu mothe ni mekitwo na no akiwa ni inclusive of title deed koguo 70 holdite na ciori kweli mieri 3 ngithire ndugikoonete mbeca icio ni ndiramenya ukoonete na no turacokire turaguthiurukia tauni ya Nanyuki gwicirio ngirora mbica cia kuwega ni ukuona tauni ya Nanyuki ti tauni huthu tauni ikurite muno makiria ungimirora mbica-ini ciriro na ni producer ni ukuona ti kundu kuhuthu ni kundu kurakura na ihenya muno makiria na ungikia ritho riaku wega ni ukuona ni muci tagire ne bavara ya guthi Texas ni ndamemenya wow yes iko ngorora ri ungikia ritho riaku wega ni ukuona ni kundu ukurite
na nä kå ndå kå rakå na njä ngå ci gå tirä bengi ä tarä gå kå kwä na Nyuki Mall ä rä holdä te Quickmart supermarket nä nie Toyota Kenya makinyä te kuo gatene nä kä rä må ciä å yå kä rä na thångå aingä må no Toyota nä yo kä manengeraga ngari koguo kwä na må ndå maingä må no gwa kå rä a kå rakå na njä ra nene må no makä ria therefore må ndå wothe å raigithia na Nyuki amenye oka kå ndå kwega na oka kundu ona ngiaka oka kundu maisha mangiagirira tondu rimwe ne njugaga no wega ugithiururuka na kia bata muno title deed andu managoro na kuu na Nyukio makaga ki title niguo yes riu tuoka na tuheane title no tukumahingura ki maitho tumere atiriri title ni cionekanaga tuturaneire cia Miami na turaneire cia Konza 1 2 and 3 na Diapwani na kuria kungi koguo tukita kuhingura andu maitho mamenye na Nyuki na matu maigire na Nyuki na mathiri megwatire kindu na Nyuki kina title deed na gitare ndiogoro na tareke njokeria andu meha makoza makanjuria atiriri mutire na thogora wa installment kuri kuni njuritie ni andu makinyo eri atatu uguo na ni wega andu macokeria mitambo ini ithuĩ thogora witũ tũrendia na 395,000 tũtirendia magana mana aca tũrendia na 395,000 na tukendia na thogora ũcio wa 395 rĩ tũraũtara nĩ thogora wa cash no tukiũtara wa cash rĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre kana maũndũ marĩa andũ mageragĩra mahinda mena kũrĩa maũndũ marĩa matiganĩte rĩ tũkona tũmwĩkĩre na kahinda ka mĩeri 3 mũndũ anyite wega mũno atĩ mĩeri 3 rĩ tũmĩtarĩte ĩrĩ ya cash Leo ongera kumenya ati kana kume meri 3 ri thogora wa installment ni mbeca cigana ri tutire na thogora ucio wa installment ati wa tukimeri 3 ri twakuria ngima matano tutire tondu ni twara tungiguria atiriri tukuria ngima matatu ma 50 ma 95 na mweri umwe na mweri umwe no tukira twikire kahinda ka mieri 3 nigetha mundu wothe ukwenda kuata installment ri amenye meri 3 ni cash na ni installment tutire na uhoro wa kuga ati uhoro wa installment nigetha riri ni wega andu mamenye na meyuria atiriri niki wa mbere gituma twa gwitia deposit ya ciringi 5,000 kana tugakorwo tutinetia deposit ya 20 na niki tutana kuhe mwaka mugima wa kuriha tondu icio ni ciria andu meyuragia muno no ni kwenda gukorwo andu mwebaruthi hamwe na Bishop Ngaruiya andu aingi cio igwa magitwira atiriri ni ndagurire mugunda ru miaka iri ni yathira no akwira undu umwe nderetwo ndehe mugunda ucio na mwaka umwe o mweri ndarehaga 5,000 kana 10,000 yes ni ndeire sene ya migunda na no ngwire thiri na nijio no maconfirm ate mundu ucio arehaga kahora ona yakinyira handu akirino nyari ha mugunda ajo gekirikana baadaye edatigite cigana 20 na cio gikia hende turekira mbei no ithu turekira thinete finance kwa meri 3 ri one ni tondu wondu umwe hena kira no turanire na andu ya diaspora tutikenda kumuigira title deed cianyu na turenda kumuonia kuria guothe mwegura amukira title tiumaga kuria mwegura title ni ritu muno kumiona tumuonia ati ni ciumaga title ni ciumaga tondu re meri tatu yathira urikanitie na ithuĩ twakũrutĩra kĩrĩa gĩaku na tũgakunengera hatarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩratuoha nĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno na tũtikwenda ona yo kauga atĩ he hĩndĩ wa gwĩte mũgũnda wĩthiĩre gwathire maũndũ macio maingĩ tũrenda wona twakwenderia mũgũnda rĩ thuthiru mĩeri 3 ũguo rĩ tũkũnengera tũthithia yake yaku koguo mũndũ kagĩ na nganja ona hanini atĩ nĩkĩ tũrauga mĩeri 3 nĩ tondũ nĩtũramenya kĩrĩa tũrakwenderia na 395 buroti icio Dr. Bishop tondũ nĩthiĩte kũndũ kũu rĩ wina wira wa kuga ati muthenya oya etoroga super highway ngioka yekirwa miuguo ri maundu mangicenjia kuruku yes maundu mangicenjia andu ni kumaka mangimaka na Texas City hari ri uikarete uguo ri hena karuo kauma haria kirima igũkia Mount Kenya na weho gũrũgwo kona Mount Kenya tamu nĩ irathire kiroko ungenda kuona Mount Kenya wega yone kaithara kiroko wona nginya sinu hari iguru na nikio iguaga investors aingi ona arĩa mumaga na mabũrũri ma nanja mangĩra ũthiĩ gũcetu macetu wa kũrĩa na Nyuki nĩ tũrathira harĩa tũketoka harĩa airstrip inde ũgakora kũu gũtirĩ jambo jetikana KQ no nĩ tũtege twĩho tondũ private kama mũndũ ũkaga Nairobi kĩroko akaruta wĩra wake na agacoka na Nyuki hwaĩ-inĩ kĩroko na Nyuki hwaĩ-inĩ na ndĩrona nĩ wega ona niĩ ingĩgĩa kamwe kũu nĩ kega umenye kũu rĩ ona ko tiwe ũkiuga no kũ kwa mũirĩtu ũrĩa mũrata witũ etosani alika kora to ingirire nyumba yake aramedia milioni 50 5 bale ma utakugura
Yeah. Million igana rĩa 50. By the way, you can do it. Na nyuki mukawa. Kwa hiyo hau no metwe mukawa. Tondũ nginya ina rũĩ. Na ĩ mũgũnda-inĩ wa 3/4 yale 3/4. Mũgũnda-inĩ wa I think ni 3/4. Yes, 3/4. Na mũgũnda ũcio no ũtuĩke hoteli. Yeah. Na ndakwendia ti tondũ wa gũthĩna, tondũ ndakũdevelop mũgũnda ũngĩ naguo hau. Handũ ha gũikara na mĩgũnda ĩngĩ mĩnene. So angĩkorwo kũu nĩ gũkorwo ma plot igana rĩa 50 rĩ oga arendia nyũmba milioni igana rĩa 50. Na nyuki. Kanyoka meigerera. Meigerera ni mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Mũgũrĩre ni mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Nĩ kũta kugatirĩrĩ. Angĩkorwo kwĩna plot ya nyuki ĩrauma 150 million rĩ. Thirikwa? Ndiye kandi yako njokeria njire kandi kwota kandi 3/4 ndirarika nĩguo ta agwa tari 3/4 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nyũmba ta ĩno no ĩkorwo kiuma milioni 150 rĩ o ũndũ ũkorwo atĩ harĩa yakirwo barabara nĩ yokire gũthondekwo na neighbors bagĩũka magĩikara rĩ ngũcia andũ mekũbatara mone future ya Nanyuki ũrĩa ĩhana na another good thing for you atĩrĩrĩ kĩrabu gĩkĩ twambĩrĩirie gĩa VIP gĩkĩ tũgire wagũra buroti nya nyũraheo buroti ĩmwe rĩ kina members na ndirakira mũno nyũnda members ya maraingĩra nĩ tondũ kamwanya karĩa kehoke nĩ kega mũno tondũ na chance ya kũgũra buroti icio cirĩ inya ci hamwe ona ya gatano wa mĩenda rĩ ĩkorwo internet na isinya koguo wĩna mwanya mũnene mũno we ũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa VIP tondũ ndagĩka ĩno tondũ kwĩna nafasi rĩ no we ciothe cikorwo ci hamwe na VIP members already nĩ makinyĩte kũu na mekwa nĩ igana ona we mathiangĩte yeah actually they are 5 yes yani 3/4 kĩndũ gĩothe gĩtanĩtwo na investment na mũgũnda ndiriganagĩrwo rĩu rĩ ngakĩra kuga atĩrĩrĩ VIP andũ no maraingĩra na hena chance atĩrĩrĩ ndũkũgũra buroti icio cirĩ inya kana cirĩ ithano ĩmwe kona ĩrĩa wĩna mwanya atĩ no uge cicokanĩrio ci hamwe ciothe ona hĩndĩ ya kũruta title rĩ no uge cinyithanio title yume ĩmwe na nĩ wĩna buroti inya wĩna rĩrĩ wĩna nuthu ĩka na rĩu tokũ hena ya gatano rĩ ũgakorwo no ũndĩ ĩrathiĩ nuthu ĩka rĩu kana thũngĩmĩtatĩa mwene ground ona nĩ kwenda gũcokio nĩ kwenda nyweka ũbundithagia maũndũ makanitha nganyita nĩ kwenda hika hino no ũkĩiyaga ũndũ rĩu rĩ nĩ nuthu na 50 by 100 actually on rĩrĩ nĩ 5 over 8 nĩ 5 over 8 tondũ 50 by 100 ĩkorwo 1 out of 8 wanyita yes koguo nĩ 5 over 8 ũngĩongerera tũcigũka 8 over 8 ĩgoka 1 good rĩu rĩ wĩna ngiri 70 no ũhota rĩu mũndũ ũrenda kũingĩra VIP nena ngiri 70 times 4 no ahota kũingĩra VIP true or false true koguo na njĩra nguhĩ rĩ kĩndĩmekĩre mathabu ma naihenya tondũ ndĩronia kaũndũ kau ka VIP gagĩkenia andũ aingĩ mũno tondũ kwa VIP ndio nĩ gĩkenia andũ aingĩ mũno koguo rĩ wĩna ngiri 280 no hote kwambĩrĩria thabarĩ ya gũtuĩka VIP thĩinĩ wa Texas City Nanyuki no tũiguithanie wega ngiri cia 70 nĩ cia kũhold within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie yes koguo rĩ na ngũcihe kaũndũ wa gwetire twĩ kũrĩa mũndũ wothe ũraingĩra VIP nĩ arongererwo an extra month ya gũkorwo akĩrĩha yes koguo wona waingĩra tarĩ ũngiuga ũrĩhe 280 wambĩrĩrie thabarĩ na ithuĩ nĩ ũrongererwo an extra month harĩa mũico-inĩ tondũ kau no gathabarĩ ti karitũ tondũ mũgũnda ndĩ na goro no nĩ gathabarĩ kega ga gũkuonithia atĩrĩrĩ atĩ nĩ waũ nĩ mũgũnda mũnene wĩ handũ hamwe tondũ ĩguo ndũraselectirwo atĩ kuma kona ĩrĩa wothe ũrakorwo wĩ handũ hamwe na ũkagĩa na mweke wa kuongererwo kĩa kĩgima iria tũrĩga nĩ hakuhĩ kũheo nuthu mirioni no barũthi nĩ acio rĩ VIP acio tũrenda kuongerera mweri ũcio ũmwe rĩ nĩ harĩ mũndũ ũkwenda tondũ he mũndũ ũtakũndithia ona kũrĩ warĩhire cash yes ewika ũguo rĩ nĩ ũndũ wa hihi andũ tacio mekwenda kũrĩha ũguo rĩ actually tũrani encourage mũno ona gwakinya nĩ mĩrĩhĩre rĩ mũndũ ageria angĩkorwo no ũhote kũhũthĩra bengi rĩ the better
Twana encourage mundu ungikorwo hote kuhuthira bengi niguo undu ria raithi muno na niguo undu ria mwega muno tondu rimwe thimu ici itu ri ni njega no ni ciri maundu maingi ungikorwo ukota kuhuthira bengi niguo wega muno warie na ithue tugutumire details o deposit bengi kuongerera muno ri huthira thimu icio citu koguo hena option maita meri na maundu macio mothe ni megutuma wigwatire broti. Okay. Yes. Good. Lukoguo uguo kuhana Texas City na Nyuki tutigetie broti less than 100. Yes. Na lukoguo ne kuga ati ndugetikire kuhatokirwo ni na Nyuki tondu ni andu ingi muno marathuire moragia na Nyuki na ribono ria kuigithia na Nyuki itanathiririkira ni one of the best projects kuma tauni ya Naibora ingira na less than 10 minutes haria tungiuga main na hena shopping center kuguo kuma hau kuingira thiini wa mugunda witu regia na less than 10 minutes na regia thiini wa faremo actually lukoguo wena mweke mwega wa kuigithia wena ngiri 7 ni uko hold within 3 months ukororeketie kuriha mbeca icio ngiri 395 ni kuhe namba cia thimu nigatukirikirie nigetha uke inbox na Jesu mwega ati te maraigwa rege. Okay, gwiciria katwina TV cigana tatu scheme mwega rege rarigwa atiriri no ithira thikiririo ucio Oya ciari mena stress za andu ciana iraino kamieri iri riu na andu ari anyway riu koguo ri namba cia thimu ni ici namba yakwa ni 0798008008 na ungore na namba iyo inbox nigetha witie mafu 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 uka inbox itha ici nigetha wigwatire mafu na wona wakwa ikirio mafu caguro na ihenya ugo urenda hana na tukwira uri guikia deposit kugo utanaikia deposit no wega kuria tukuhe na ungikorwo no hote gutuma mbeca icio account ni ndironire ari wega muno makiria tondu raini citu ni rekera ikihingagwo ni Sendwave kugo no hote gutuma mbeca icio account ine no witie account na ni uguikirio kindu gia bata kumenya ni ati mugunda ukomete wega wi handu hamwe ukomete wega kaundu keho kega kuguo kigura mugunda undu kegwe na wasiwasi ona hanini Jina David iga mundu igua akiri arenda Jina David we so thank you so much Jina David ura wira wega Asa no ko riri we ukorwo we hakiri-ini ciaku ri ukwenda kuigua rege uigua tari wira hakiri-ini Odi hadu ndeciria ndio mundu akire atiriri ende na turahinga cukuru muri aroka nego ogwetwo Maina aroka araikara thi hau mutumia aroka asafa muthuri ni muno gu atinda kendi migunda mutumia aroka aramuhe mai hau muri nake aroka aramunengera paper resort arona bio ari na 17 chemistry ari na 13 mathafu ni mwanyitete ari 22 muthuri arare fujo arenda kiwa kira mutumia we akigite tawe gwitwotie mundu mukiguo mwana karare fujo ithe mwana karoka aramira dad I'm very sorry to make you angry no guthondekanagia maratathi maku ma taito ndakora kigeranio ekite 1977 ici ni resort ciatu cia kwa neici ule ndenda gucokeria Regina David mundu ri ndambagia gathie resort cia mundu so ngega mwe murathime ndakena muno he mundu anjuria okay akejokia giki wa mbere dedicate migunda itonete title D. Yes, I better say this. For me, I'm here to dedicate the land. Ni andu eri atatu ndona majuria ciuria. Before I dedicate, na Farothi ni moira ni nginya handu ndaregire. Nginya ngairwo ne gukuona ngari ya VIP na escort. Na ndithia ku dedicate migunda ta nugo njitetwo njike. I do it because of the diaspora people and those people because have been a blessing to our ministry and blessing to us. No dia ku dedicate migunda eno tondu ni ndona yo kindu gitagwo the mother title. So mimi I can assure you hapa and I can guarantee you
hao wameniuliza waine how sure I am about that title na ndikogweta hiyo kambuni mauga ati mwagurire nima ona baba ne victim ona kana agurite kou na kindu 4 years na ndari ona title kuma 2018. So for those nie ni nyonete title icio so thia ko dedicate doria Farothi kana na title na kanyoni na Mr. Maina akarehe title. That is the time thia ko dedicate koguo gekanyo na dedicate handu menya ina title D na it is true title yo ni original. God bless you so much. I know ni ndamucokeria wega inyo majuri ciuri ithatu na ni joy ni wega kuria tondu woria tondu wana rumo ni nyoka taru guthi ko dedicate mundu ina certificate ogo ni mwene na title moko yegeshana. So I dedicate amegunda muthuri uyu because number 1 aba ko title are title Farothi akala title gona title ni eno. So I go to dedicate the land na mumenye ni kuri ko dedicate mugunda wa Maryland na ni kuri ko dedicate mugunda wa Farothi. These are two different things. Ndacokia ciuria cio ndona majority haha na he mundu renda dedicate mugunda wake kuria na nyuki ni andu eri nacio ni kuri ku dedicate mugunda wi wothe wa Maryland na ni kuri ku dedicate cia individual tondu wa dedicate wa Maryland ri ni Maryland ya dedicate ni Maryland ona wa ugura wo ya title watuika waku he maundu we maria makumaga thutha no spiritual na legal ground ri wa Maryland. Yes ruo no thiri wagirire ku understand ati wa dedicate ro mugunda Mr. Maina kauga atiriri mugunda no wa Maryland ndendo tigithukanio na mwene na ni dawa amura nigetha ndukavotwo ni maroho kana ki nake Maina awendia ri wa Maryland the CEO of Maryland ru Farothi ukone wagura wehera kwi Maina ru no agirire guka kwirwa atiriri i title tumeamurisha ni yako spiritual and physical ru mundu ya twari ko dedicate ya Kenyatta Road mutumia ucagereti gwa kanyumba that plot for 26 years na twa dedicate ru ni hindi ndathire nginya rad breaking na nduma menye ni kuri dedication ya mugunda na rad breaking ni uguo ni kuri dedication ya mugunda na rad breaking ground breaking ona tiga ground breaking ona nginya wambiririe gwa kari ndio kinya gatagati ugabatara ongai ugetana he mutumia murata waku ni ngwenda tungane nake aromira hau Tawara arathi guikara kana haria utanakinya kanta gweta gwata thutha maraka nako thutha mara Joska nyumba aramiakire irarega atwita twamita maguta twamehoera ri ora mundu uramwikirire ni murata waku muno o mutangathi wa radio okire akimwira atiriri twatagikira ndirisha ici ni nyumba yakwa ndagikomire ngamba kurikina guku amuri kunyendera atia arakire akimwira ndakuhe so nwetaga handu hinya wa Ngai ukaribisha kauga hinya wakwa ni waga I welcome God ko dedicate kia kuri ground breaking kuri kuhera nyumba yo igithie na mbere ukari ukahingura nyumba kuri kuhingura oguo ri ha process hana atiriri ni kuri ko anoiti mugunda wa Maryland kwa anoiti broti yaku wona wagura hindi ya gwakari ni kuri ground breaking na warikia gwakari ni kuri dedication ya nyumba yo na aria mena revelation nene ni mamihoyagira ri gatagati tondu hari maroho moka ma kumekuamithia nikio na nyumba nyingi ciakirwo no itiarikire mwene ni aharire actually no riga gwatiriri mundu arakire flat ino yothe nginya ngova ya gatano agicoka itigana nayo mwaka no wathira wake ukurwa atiri tikabagia kitie ground for nafasi guikara goi no ruginya hare nyakira nathira na guthi mundu menya uria gwathire Maina he mundu ratema ni muruguri waku wa proti atakire akawaria atiriri akire nyumba ithatu akiciamba tikuvukuvu ikiregera ngoroba ya kana na nginya athi ndari ari nginya mothe ona ndari ari randururu riu oragia atiriri aregire gwiciri kurikia thi ino athire he mbeca ya keri haya riu ri agent omuhe muthenya wa umuthi amen agent nayo good rikoguo na mundu ngira ku dedicate ro kiake kia na nyuki kuria Texas City na understand the weight of the matter gwejigwa pastor iga understand the weight of the matter we go no ende ku dedicate ro kia tasho maragura nginya VIP individuals na still na by the way ko mu group no mugure ta VIP no munyita muri andu tatatu kanana mugure VIP mugure handu hamwe ite mugura VIP giriri mwiko mwibere mwiko na share 10 share
Yeah, 10 plots. Yes. They imagine how mugeka project. Muno. No mugeka project. Yes. Koguo tutu mwe group iko no mwende mugunda no kwari na ithui na ni ithui hau na gukohehega. Koguo iko no wende ku dedicate ro akege ku na kwa no injiro kiage yaku ugubatara kwaria na nie kana Pastor Ngaruiya kana unge agutunyita no nyite Mr. Maina na ni agukinya report na nigetha Pastor Ngaruiya nake akimenye muthenya uria kuhota guthii na ta uguo tu na Tonejwe Pastor Deko gweta haha ndukana dedicate thie mugunda waku moko matheri ti mundu kwiraga ni maandiko ona mundu ndangikwira guthie na kina sacrifice we no tuaga itwa guthi ku dedicate ro na kindu fulani ndukana dedicate moko matheri ona ndigwe share dedication no ikorwo complete ndaigire nginya muhunje TJJ akiuga ona uri andu marathie kuhoya kirathimo kwi muciari na kindu wakua macio ti maandiko ona nigetha arekereria akikuru by the way no amenya na nitukwenda aciari atumia mahana Rebeka arorire akigwa ithe era Esau thio jethere kindu hone uti kirathimo kiumaga bas muthe muhutu wende kurathimo leke muthe ahone ni yero yoro ko ni gicati kura gicati uthio muthe ni ndoka hena gicati nginya gikurathime gukorwo no one my dad twathi muthenya uria we uria na hiyo kitu ona ndaiguire kaundu that is it umunete kabasha akauta kona akuga woi gai murathime ona yo kaigua wega na kumene na hau kirathime gabia ukufuata that is it so time murade diketero mugunda kana nyumba kana ke please thiaga kuweta sacrifice nyumba ya Ngai kana kuri ndungata na no wega by the way ona ndona mundu oriaga aroria kiuria haha na aroria akipress aroria atiriri uria ugaga how to partake the grace grace ni kuga atiriri kigo kiu ni kiahunje no akiamukira you give your offering nita kuga atiriri I accept that grace to come upon my life kogo mwari waithe witu yo oria it is no ko partake that grace kogo ndona uga to pride Ngai oria kana no ta mundu tari he mundu ngiuga Pastor Ngaruiya ni ahunjagia wega na no ende grace yake mundu arutaga sacrifice ugetia grace iria kugerera sacrifice you connect yourself with that grace and surely that grace will come to you directly. Isaka onorete maitho Esau na kugia wara Jacob na nginya kimwira thauti yo ndaigwa no tondu ni ahonire na ni ahota gutako that grace it came upon him ona Esau akinya aurire ithe atiriri gutiri kirathimo na kimutigitie akirungira kirathimo kire gitigitie nginya riria okanoga kirathimo kimwe kire tigirio ni giki riria okanoga gutuika ngombo ya murwa nyokwa ndio niguo aliboro rwana ino ni Phyllis. Niko thank you muno makiria ko ni ukwenda protocol ya Texas City na Nyuki uka inbox ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 kana yako 0798008008 at any given time na ntothiaga kuwa every Friday ukifatara kuwa no interokea ukinyire Pastor Ngaruiya kana nie kana Mr. Maina ithuĩ twĩra Mr. Maina tũtingia anoint no report tugo ukinyiria kuri Pastor Ngaruiya no hende thia ngona he maguta makoragwo ngari-inĩ ya Mr. Maina nĩ thia ngona ta ngĩhiũkĩrwo abiligo cia anoint kuu agĩgotho nĩ dada thank you so much, God bless you. Ndego tariko ngirenda kurikia no nyongereka heane ka yobi kamwe tu uhoro ucio wa Texas City riu ona mundu etia map thimu-ini cio wa maheri turi mutumagira map maita meri hena map iria tugutumira sketch map ya kwendia mugunda na hena gitu gutumira ya 3D visualization iria kuona manyumba maria tura anticipate ati ni future ri no mako thini wa ST uguo ona warora uguo ri ukambia kugia na kioneki gia brotio wagura ri in future ri ngikorwo ihana ucio ni undu umwe undu wa keri ri ni tungiamarikania uhoro wa Miami yes ni tondu Miami Gardens murika title deed cianyu ni ciaumire na tugiuka na bishop na agicihoera na tugicokia ngatho na tukiambia kumutumira thengi nyu nyu othe moete title icio na iria ciguko ira muratwira tukaneana no tukaneana na inyu murenda tuikane nacio tumuigire ri no tukumuigira ha kuiga twina ho twina ho handu itangiri uri mugagaca koguo ri muthenya wa mweri 3 twakorwo twera andu aya atiriri tutikamahe muthenya wa Investors Day tutare twaikia title deed moko na tondu twacinyitire ri ni twatwire muthenya wa mweri 3 mweri wa December niguo muthenya twathi gukona igongona kuria mwena wa Miami koguo tukamuhoya na gitio
we uramenya wina mundu ungienda tugathie nake akurugamirire tafadhali ndamya office ni araria na inywe thie na mbere na kuheana ritwa riake na contact ciake ni tondu deadline ya kuheana maritwa macio na contact icio ri ni muthenya wa jume ndu eroka ni tondu jume wengi ni tugakorwo kuo na andu meguthie thabari ri ni menda gukorwo mekariko tutikwenda after Saturday ri turi Friday ri ngiri kana Wednesday ri ugatwiraga riu ni ri ndirecirio ndungi ndina ndungeka atia kana mundu goka ni gutuhingica na mibango koguo umenye wona twakinya Saturday ni tukahinga chapter iyo nigetha tuhote kubangira andu aria twinao tutikwenda mundu agoka ageka undu fulani kana kwa guthira kwagirire tugacoka kona igongona rimwe riega muthenya wa mweri 3 kure Miami Gardens nire tugathie kundu kuu uguo na mchungaji ndio iko hamwe na ithui muno Ngai akorwo hamwe na ithui. Thank you. Nitugakorwo na Ngaruiya na barothi wa thayo na andu aingi muno tugakorwo nao muthenya ucio na niturahoya Ngai muno agatwa muthenya ucio ko wa kirathimo akorwo akinyete mbere na akaba gukinya mbere itu nigetha maundu mothe magathira kwagirire ndeke no kwina mbura nene muno na thie na mbere no turathie na mbere na ukihariria tutiukana ndio no gwakorwo na mbura tondu mbura ni iraura no nyamaruga korwo ni snow guku ni mbura undu mungenagia na Miami mutoi ri ni ati kuma haria turi ginya Miami otiga handu ha ndagika 10 kukuga guothe ni rami ni rami theri koguo ria ngiura tuigarira bi yes koguo ri turahoya Ngai agakinya mbere itu nigetha tugakora no menya no akinya mbere urie mbura koguo ona gikao ni kirathi actually mbura ni kirathimo no igende gukia ona kwa nya tiriri uria wothe wako kuhana ri aikoni wedi wagigo wako nigu tugacokia ngatho ndaikeno na hindi no tugacokia ngatho ni ndu wako kuhana good, thank you so much, God bless you. Riu no tugicamania inbox na no wegage kuririkanie turambiriria maundu ma kuheana irio actually umuthi nigo turambiriria logistics cia uria tukuheana na niku tukuheana na ni atukwambia nao na ndrehoire nyambiriria na ciana ciakwa iria ciothe ndanateithia ni njui mone ibataraga no tu ciana ni ciongererekire ri ngakoita ina mweke wa gucikinyira na ni he mwana gotetera riu ndikona mutetera tha ici ana ndiamo gwetarĩtwo andũ wa first day na gira ciana ingĩ ciakwa nĩ nemi okay baruthi akatwarĩria haha mĩtambo-inĩ ndayumaga mũici mũrogi mũhunjia mũragani na ndeno yaku yumĩte mũici no mĩaka makwa wĩka atĩ tondũ nĩ ciaku ciothe rĩ tia kuga ndauga studio guga to the first day yo ya best day wewe ugoneka dalili na ando hari ando mena thina muno ni ukomeciria ando hari akiawa weto kiawara ando acio nginya ni nguriria atumia tatu mitu ndaigwa ni ndanoga Ngai angiguteithia kuko cirege ni kuria village 4 ya kuria Sorio hari Sorio village ni maisha maku me marito muno riu ri koguo mundu ungienda kuongerera turaina target ya 350 ndamenye twina 286 koguo twina deficit ya 64 target itu irari 350,000 weko no kona no wende kuhonia family imwe kana igire kana ithatu namba itu ni 0718 443333 0718 443333 nigetha ugituikiriria kiria Ngai egukuhotithia na tugucokia ngatho muno makiria ni twikaga live streaming services nitukabaga event ohiki mathiko birthday na magongona mothe nginya makanitha nginya graduation marabatara live streaming kumemerekio mwe kwemwe kule mitandao-ini kungituhurira na beno yuko gitunyita na nigutaririo horo ingi mathogora maitu 0718 443333 0718 4433 kia mwisho pio igira kuria thina wa Kenya Movies Channel nigetha wirorere thenema citu na movies citu ciothe ire ku Dangerous Petite Maids na ire ingi ciothe ukuona ku utigire wa subscribe nigetha ucigage ugicionaga o muthenya. Thank you so much and God bless you. Amen.